Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho, ni undu ha uhoro wanyu ri, oguo niguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Riu Theophilus Church turi ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jesu Kristo, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jehova Ngai, tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, turirikane mutura muoyo Ngai utari muthutukanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wetha, ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia airĩtu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia, hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ni ukanyitanira na ithui tukimuhoya Ngai mutumbi, tukimucokeria ngatho tondu uguo niguo endaga Kristo. Amukira ugoci tuyagukwira ni wega, ni wega gaturume kari riri, ni wega muthamaki uritha, ni wega Ngai mwene hinya wothe, tutiare na gia kuria. Ngai witu ukiruthu wika uria wekire, utari mundu uria wekire, umuthi utukonagia kuria, tutiare na gia kwihumba, cio magarurira ni ciagaga, ugika uria wekire, utari mundu uria wekire, utari mundu wijira uria wagirire, ugitire cio magarurira urogocio gaturume kaririri. Oroho ni ukanyitanira na ithui tukimuthathaia Ngai mutura muoyo na kumumenyithia mabataro maitu ota uria augaga thiini wa maandiko thiini wa Ndari 14 muhari wa 28 iri ikuga atiriri, ciere atiri, Jehova oiga uu, ota uria nie nduraga muoyo ri, ti theru maundu macio mwaria ngiguaga na matu makwa nomo ngamwikira. Kurekanira ni gwaku, utheria ni gwaku, uthondeka ni gwaku. Ngai witu wina hinya wa gwika mothe, tuigwire tha, turirikane ni tondu wa tha ciaku. Ndaguthathaia muno, ndakugoca muno, ndakugoca muno, wi wa gwitigirwo, wi wa kwambarario, wi wa kunenehio. Ndaguthathaia muno na ndakugoca, wi Ngai. Tutungate tu ni tondu wa tha ciaku, tuigwire tha na nĩ anake aitu aria twiroreire tu makinyagĩka njohi-inĩ, aria mohetwo nĩ drugs, aria moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ, tuigwire tha. Kigongona kia matu-ini tuoka kuga ni wega, despite ya maruo na mathina tuoka kuga ni wega, tumura kanua gaku wire Ngai ni ngugucokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa, ni wega uria unjikiire, ni utugi uria undugite, ni kirathimo uharurukiirie. Ririkana
Igongona riri rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Jetana ningweteka Gwonie maondo manene mare hinya Ndugi ukiangayo na makire ngoro yakwa
Ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Igũrũ gũtiarĩ na thĩ gũtionekire ũngĩanguĩrĩ tiga Jesũ wiki nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩtĩo mũthĩ ingĩgocwo mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgocwo mũthĩ ingĩtĩo mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa nowe wiki tu nowe wiki tu ingĩgocwo mũthĩ ingĩtĩo mũthĩ nowe wiki tu nowe wiki tu wĩ mũtũria wa muoyo wakwa. Wow. Ũguo nĩguo twaiga rũcinĩ rwa ũmũthĩ
wĩ mũtũria wa mĩoyo itũ. Twagũtĩĩa Ngai Ithe, Ngai Mwaria na Ngai Roho Mũtheru. Twagũtĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai wakwa, Ngai witũ, we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki, ndagũtĩĩa. We ũrathana, ũthamakaga, ndũikarire gĩtĩ mĩaka 2 kana mĩaka 30. Kĩhumo kĩrĩa wambĩrĩirie gũikarĩra gĩtĩ gũtiũĩkaine. Wĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũrainamĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 makaruta thũmbĩ ciao magaciga mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Nĩwe Ngai ũrĩa ndaroka gũthathaiya, ndaroka kũgoca. Ciũmbe inya iria irĩ muoyo nĩwe waciũmbire. Na ndathoma kiugo kĩranjĩra irĩ maitho na mbere, irĩ maitho mwena wa ũrĩo, irĩ maitho mwena wa ũmotho, irĩ maitho na thutha. Atĩ rĩrĩa irakũgoca ithiaga na mbere, igathiĩ mwena na mwena na igacoka na thutha, igatumũra tũnua twao. Wĩra wao nĩ kuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Cio nĩguo wĩra wa ciũmbe inya irĩ muoyo. Na rĩrĩa ciatumũra kanua kuga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, athuri acio 24 magaruta thũmbĩ ciao makainama mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũcio nĩwe Ngai ndaroka rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũgathĩrĩria, kwambararia tu. We ũrathana na ũgatũma araika ũtukũ na mũthenya. We wĩinamagĩrwo na ũgathikĩrwo nĩ araika. Nĩwe ndaroka gũthathaiya. Ngai wa ma, Ngai mũtheru, Ngai mũnene, ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno. Wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩwe ndaroka gũthathaiya. Wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, nĩwe ndaroka gũthathaiya. Ndaroka kwanĩrĩra ũhoro wa ngoga ya rĩĩtwa rĩaku, ndoka kuga ũhoro wa mawĩko maku. Nĩwe tu ndathathaiya, nĩwe tu ndagoca. Nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa tha ciaku, tondũ wa ũnene waku. Nĩ wambararĩte igũrũ mũno, nĩ ũtũgĩrĩte igũrũ mũno, gatũrũme karĩ riri. Nĩ ũnenehetio igũrũ mũno, nĩ wambararĩtio igũrũ mũno, nĩ wĩnyihĩirie igũrũ mũno. Gũtĩĩka nĩ gwaku, gũthera nĩ gwaku. Ũrogocwo, ũrogocwo thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus Television, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Online Members, thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Television Members. Twaroka gũthathaiya Ngai ũyũ mũnene, Ngai ũyũ mũtheru, Ngai ũyũ mũtugi, Ngai ũyũ mũnene. Hallelujah. Nĩwe twaroka kũnenehia tu, nĩwe twaroka gũtũgĩria tu, nĩwe twaroka kwambararia tu, nĩwe twaroka kuga gũthera nĩwe mũtheru, ũkĩrĩte ngai iria ingĩ ciothe. Hallelujah. Nĩ ũkĩrĩte ngai ciothe irainamĩrĩrwo thĩ. Nĩwe ndatũgĩria, ndanenehia tu. Ũrogocwo, ũrwambarario na ũrotũgĩra. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Mwathanĩre waku ũtumũraga kanua tu. Mwathanĩre waku nĩ wa gwĩtigĩrwo. Nĩ ndagũtĩĩa. We wathaga araika arĩa 7, ũkae ũgeka kĩama kũhetũkĩra araika acio, ũrĩa wamwĩhokeirie akinyange maĩ rĩrĩa kũgũrũ gwake gwakinyũkithia maĩ. Andũ mathiraga nĩ mũthiro. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndaroka gũthathaiya. Ngai ũrĩa waragia rũhuho-inĩ. Maandĩko maranjĩra nĩ kũrĩ mũraika wĩhokeire rũhuho, atĩ rĩrĩa wamwĩra arekererie nĩ kũnina ũninaga andũ na rũhuho.
nĩ kũrĩ mũraika ũkinyĩte tĩri rĩrĩa wamwarĩria rekereria matĩri ma kũndũ kũrĩa gũtũgĩru thĩ yothe ĩgathingitha. Nĩ ndagwĩtigĩra, nĩ ndakwambararia mwathi wa riũa, mwathi wa rũhuho, mwathi wa makũmbĩ, mwathi wa mbura, niwe ndaroka gũthathaiya. Ndingĩcinamĩrĩra mbura na riũa tondũ we nĩwe mũciũmbi. Ndagũthathaiya mũno, mũthondeki na mwaki na mũmbi wa mĩthenya, no mĩthenya ĩyo ndingĩmĩinamĩrĩra. We nĩwe mũthamaki ũrĩ tha, na we nĩwe ngoro yakwa ĩgũtũũra inamĩrĩire. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũnenehia mũno. Nĩ ũnenehete, nĩ wambararĩtio. Ngai mũtũrekeri mehia na mawaganu, Ngai mũtũhei mwana wake wa mũmwe, Ngai mũreki mwana wake wa mũmwe amba mũtharabai-inĩ, nĩgetha tũgĩe na thakame ya gũtũtheria na gũtũriũkia. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrathathaiya, Ngai mũnene na Ngai mũtũgi. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya tu. Mũruti wa ciana cia Isiraeli bũrũri-inĩ wa ũkombo, mwatũrinjĩra thĩinĩ wa Red Sea, mũtũmi wa maĩ thĩinĩ wa Jordan macoke na thutha. Nĩ ndagũthathaiya, nĩ ndagũthathaiya tu. Wĩ mũtũgi, wĩ mũnene na wĩ mwagĩrĩru. Mũthatũri nda cia atumia arĩa mathatĩte, ũgĩthatũra nda ya mũtumia wa Manoa, ũkĩmwĩhokera nda-inĩ yake Mũnaziri. Ngai nĩ ndagũthathaiya. Mũhingũri wa nda ya Hana, ũkĩmwĩhokera nabii Samueli, nĩwe ndagũthathaiya. Ndagũthathaiya tu, ndagũthathaiya tu, na ndakũnenehia nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩ mũtheru mũno, wĩ mũtheru mũno Ngai, wĩ mũnene mũno. Nĩwe ndatũgĩria. We nĩwe gatũrũme karĩ riri, we nĩwe mũtheru, we nĩwe mũnene. Rĩtwa-inĩ rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo, amũkĩra igongona rĩrĩ rĩtwa-inĩ itheru rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Ngĩthengerera twĩna ndungata ciaku cia kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, tũgĩthengerera gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo, tũgĩgũthaitha tũigue kũhetũkĩra rĩtwa itheru rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũgĩgũthaitha twarane hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra rĩtwa itheru rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũgĩgũthaitha tũhe ũũgĩ, ũguũrio na ũmenyo, nĩgetha tũtaũkĩrwo nĩ kiugo gĩaku rĩtwa-inĩ itheru rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ twagũthathaiya, nĩ twagũthathaiya tu, twagũthathaiya. Ngai iria ingĩ nĩ ndaciagĩra kĩene, ngai cia mbaũ, ngai cia thahabu, cia betha, nĩ ndaciagĩra kĩene. Ngai iria cihandĩtwo thĩinĩ wa thĩ yothe, igakĩrwo matĩri-inĩ matũgĩru kũndũ igũrũ, ithathayagio, ndaciagĩra kĩene na ndacikĩrie mwaki wa Roho Mũtheru gũcicina rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngatũgĩria mũthamaki wa thamaki, ngai ciake cigĩtwo kũndũ, iria ikuagwo, iria ihandĩtwo, iria cirĩ ibeti-inĩ, iria cirĩ mawabici-inĩ, ndaciagĩra kĩene na gũcicina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngatũgĩria Ngai wakwa, Ngai mũtheru, Ngai mũnene, Ngai mwĩhokeku, Ngai mwagĩrĩru. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno. Ndagĩra ngai iria cikĩtio mĩhuko kĩene, arĩa matungataga na mahinya ma mĩhianano, mogono ragũri, ndacina makai mau mao, ndagithia mahinya macio mao hinya, ndacina mahinya macio ma ngai cia mĩhianano na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndambararia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai cia itihotaga gwĩka, we nĩ wĩkaga. Ngai cia ititwaraga, we nĩ ũthiaga. Ngai ciao nĩ ikomaga, we ndũkomaga. Wĩ wa gũthathaiyo mũno, wĩ wa kwambarario mũno, wĩ wa kũnenehio mũno, wĩ wa gũtũgĩrio mũno. Ndagũthathaiya mũno, ndakwambararia mũno, ndakũnenehia mũno.
we watoririe ngai cia Ashitorothu, we watoririe ngai cia Kemoshu, we wacotoririe ngai cia Sera, watoririe ngai cia Bari, ugitoria ngai cia Dagoni. Ndagutea muno, ndakwambararia ngai cia Milikomu ni wacitoririe, ukiambararia ritwa riaku, ukiambararia kiugo giaku. Ndaguthathaia muno nacio ngai ici kuria guothe cigitwo thiini wa thi, kuria Kenya, kuma uria munene nginya munini, aria menyiteire ngai cia mihianano, ndaciagira kiene, ndacikeria mwaki wa Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndambararia ngai mwene hinya wothe, ndambararia kiugo giaku, ngai iria ciaroka kugerwo ciugo, ngai iria ciaroka kwambarario na ciugo cia tunua twandu, ni ndaciagira kiene, ohara cio ndawagira kiene. Ndambararia horo waku, ndambararia kiugo giaku, ndanenehia kiugo giaku. Ngai witu niwe ndaroka guthathaia, gaturume kaeriri niwe ndaroka kunenehia, muthamaki urenda niwe ndatugeria, niwe ndambararia, niwe ndanenehia. Ndarekereria hinya waku uthamake bururi-ini wa Kenya, ndarekereria hinya waku wa thingu na utheru na uhoro wa ma uthamake thiini wa thi yothe, kuria a Kenya mathikiriirie mari mabururi-ini maria mothe mari. Ndathereria hinya wa thingu na utheru na uhoro wa ma, nigetha uthamake rucini rwa umuthi. Ni ndaguthathaia na ni ndakugoca na ni ndakunenehia. Ndathereria hinya wa uhonio thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo, aria mari mĩciĩ, aria mari mathibitari mataraigua wega. Ndathereria hinya wa uhonio thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo, aria matari thayo, matari gikeno. Ndathereria thayo na gikeno ngoro-ini ciao. Aria matari na mahinya, ndathereria hinya ritwa-ini itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi. Ni ndaguthathaia muno. Aria matari mawira, ndahingurithia mawira ma kirathimo ni tondu wa utugi waku na tha ciaku. Ni ndaguthathaia na ni ndakugoca, ndakwambararia tu, ndakunenehia ni tondu wi Ngai. Ngai witu wi Ngai, Ngai munene wi Ngai, Ngai mutheru wi Ngai, Ngai wagiriire wi Ngai. Ni ndakwinyihiria na ni ndakwambararia na ndaguthathaia. Wi Ngai mwega, Ngai witu ni wagiriire ngoro-ini citu. Wi Ngai mwega, wi Ngai mutheru, wi Ngai munene, wi Ngai munene, wi munene Ngai. Ngai wi munene. Ndaguthathaia tu, ndakugoca tu, ndakwambararia tu, ndagutugeria tu, ndakunenehia tu, ndakugoci muthamaki uritha, ndakwambararia tu, we wikaire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Niwe ndathathaia, niwe ndanenehia. Wi Ngai, wi Ngai, no gutura wi Ngai. Wi mutugi muno na wi mutheru. Ndarathimithia na ndarathima kanitha uyu wa Theophilus online members, Theophilus television members, Theophilus church members, Theophilus servants. Ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Ndaria kirathimo kuri athuri aya, atumia, anake na iretu, hamwe na ciana ciao cia tũĩ na cia tũirĩtu. Ndathereria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, rĩtwa-inĩ itheru ria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ni ndamarathima, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima riumagarĩro rĩao, ndarathima ihũndũkĩro rĩao, ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, ndamarathimĩra thayũ na gĩkeno rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. No kĩmarathima ndaneana bamĩrĩ yakwa na kũrĩ we, ũromeririkana no meke maũndũ mega. Ndaneana mũthuri wakwa Bishop John Gĩthire, ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo
kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ndamũgitĩrithia na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo, ndamwĩkĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndarathima njiarwa ciakwa cia nda yakwa, ndaneana Johnny, Gladys na Benson, ndahitha rũciaro rwakwa thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha rũciaro rwakwa na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndaria kĩrathimo kũrĩ njiarwa ciakwa iria cirĩho na iria igoka, ndathereria ũtugi wa Ngai na kĩrathimo, ndahitha aciari akwa Miss and Mrs. Kuria thakame-inĩ ya Jesu Kristo na rũirigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, thayũ na gĩkeno ũkũrũ-inĩ wao, ũroreka maimagwo nĩ ngogoyo nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩrathimo kĩrĩa ngũhoyaga tu, kĩrĩa ingĩ marĩa nakĩo, ngũthaithaga reke maimwo nĩ ngogoyo ũkũrũ-inĩ wao, ngamarathimĩra ũgima wa mwĩrĩ, mĩrimũ ya mĩmitũko ya iruka na bamĩrĩ ndĩkae gũkinyĩrĩra aciari akwa, ndaneana mami witũ na baba witũ moko-inĩ gwaku, ngari ya kĩrathimo, ndarathima arĩa tũciaranĩirwo, brothers and sisters, nephews and niece, othe nginya in-laws, ndamaneana guoko-inĩ gwaku na ndari ya kĩrathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ tondũ wa hinya waku. Ndarathima Theophilus Media Network Limited team yothe, arĩa makoragwo me behind the mic, arĩa makoragwo mic-inĩ, othe ndamaneana thakame-inĩ ya Jesu Kristo na ndari ya kĩrathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũkĩmarathimo nani ndeĩtĩria kĩrathimo niĩ Rachel Ngari, ndehitha na thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndahoya kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ kĩronginyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Nĩ ndagũthathaiya tu na nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũtũgĩria. We Ngai, no gũtũũra we Ngai, no tũire we Ngai, no gũtũũra we Ngai, ũthamakaga ũtukũ na mũthenya tondũ we Ngai. Ndetia hinya waku harũrũke, ndetia Roho waku Mũtheru harũrũkĩre andũ aku, ndetia hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru harũrũkĩre andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca na ndakwambararia rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai, ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Hallelujah. Aketie kwenye kiti cha enzi, aroiga tũtigetigĩre, aroiga niaumaga thutha matua ma ndungata ciake akamekĩra hinya. Kwa hivyo ekuma thutha ihoya rĩrĩa rĩkĩre hinya, arwenyenya mĩthingi ya andũ arĩa aganu, arwenyenya mĩthingi ya andũ arĩa marogora kiugo gĩake, arwenyenya mĩthingi ya andũ arĩa maramoka Ngai ũtukũ na mũthenya, arwenyenya mĩthingi ya andũ arĩa marona mena nene, mena mahinya, mena ũtonga wa gũkũ thĩ, no mũingĩ ũndũ ũrĩa wothe mangĩenda kuga, arwarĩrĩria kiugo gĩake, arothamaka thĩ ĩno yothe. Hinya waku ũromenyekana gatũrũme, ũhoti waku ũromenyekana, kiugo gĩaku kĩrohunja thĩ yothe, mwaki waku wa Roho ũrorekereria, ũrocinanga, ũrotuanga, ũroharagania, ũrwenyenya pillars ciothe cia ũndaimono thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa Ngai, nĩ kũrũgama ndarũgama na uge waku, ugĩte na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, atĩ nawe nĩ umaga uge wendo waku na ũkawĩkĩra hinya. Ihoya rĩrĩ ũroriuma thutha ũrĩkĩre hinya, ciugo ici ũrociuma thutha ũciĩkĩre hinya. Ndaria itegwĩtigĩra thĩ ĩno yothe na rĩera-inĩ, ngĩaria kiugo gĩaku na hinya wa ũhoti waku, mwaki waku wa Roho Mũtheru na uharibu na ukachome na utoe kila kitu ambacho hakifai. Urwenyenya, uroshina magogona mothe, uroharagadia magogona mothe ma ũndaimono,
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mĩthingi ya rogi ĩrocinio, ndamĩrekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩthingi yothe ya indo worship ĩrĩa ndamĩrekereria mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩthingi yothe ya mĩhĩrĩga, ya kĩruka, ya bamĩrĩ, ya kĩrĩndĩ, ya iruka yothe tagĩrĩire, ndamĩmundia na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngĩgũtĩĩa na ngĩkũgoca, ngĩkwambararia na ngĩkũnenehia. Wĩrũhio rũcinaga na mĩena yothe. Maandĩko maraiga wĩrũhio rwa njora rũnare na mĩena yothe. Nacio ithongori ici ciothe, inyũmba ici ciothe, magongona maya mothe marwerekerwo na rũhiũ rwaku, nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Haleluya! Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru na wĩ Ngai mũnene. Ũrotũrogocetwo na ũnenenehetio. Kiugo gĩaku kĩrwambarara thĩ ĩno yothe. Kiugo gĩaku kĩrothamaka rĩera-inĩ. Kiugo gĩaku kĩrothamaka rungu rwa maaĩ. Kiugo gĩaku kĩrothamaka kũrĩa kũriku. Kiugo gĩaku kĩrothamaka mahiga-inĩ. Nĩ tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai no gũtũũra wĩ Ngai. Kiugo gĩaku kĩrothamaka iruka-inĩ ciothe, mamenya wĩ Ngai ũtarĩ itherũ. Kiugo gĩaku kĩrwerekerwo, Ngai mũtũũra muoyo, kĩrerekera na mĩena yothe nĩ tondũ kĩ hinya. Ndambararia kiugo gĩaku, ndambararia uge waku. Kiugo gĩaku kĩrerekera ngoro cia thamaki. Arĩa matakũĩ mamenya wĩ Ngai, arĩa metuaga nĩ makũĩ maramenya wĩ Ngai, arĩa mathakaga na kiugo gĩaku mamenya wĩ Ngai. Kiugo gĩaku gĩerekeria atongoria othe thĩinĩ wa thĩ mamenya wĩ Ngai. Kiugo gĩaku kĩrerekera arĩa atongu na athĩni maromenya wĩ Ngai. Ndambararia uge waku, ndambararia kiugo gĩaku. Ũhoro waku nĩ wa gwĩtigĩrwo, ũhoro waku nĩ wa kũguoyohia, ũhoro waku nĩ wa gwĩkĩrĩrwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ndakwambararia gatũrũme karĩ riri, ndakũgoca mũno Ngai mwene hinya wothe. Ngai wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, kanua gako gatiĩkia kwaria ũhoro wa ngoga ya rĩĩtwa rĩaku, kumbũra kiugo gĩaku, kũnenehia kiugo gĩaku, nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ tondũ wĩ ũhoti. Nĩ ndakwambararia wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe, wĩ igũrũ rĩa mothamaki mothe, wĩ igũrũ rĩa mahinya mothe, wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ ũcikĩrĩte ciothe. Ũthamaki wothe nĩ ũkĩrĩte, ũnene wothe nĩ ũkĩrĩte. Ndagũthathaia mũno, ndakwambararia mũno, ndagũtũgeria mũno. Ngĩtĩria andũ aku hinya mwerũ, matikae gwĩtigĩra kana kũguoyohio nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndakwambararia wĩ Ngai makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria. Ingĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩtarĩria andũ aya makũmenye, no ndarĩrie naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ ũguũrio waku, nĩ ngũgũtĩĩa nĩ ũtaũku waku ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa, nĩguo njaragia naguo ũrĩa wendaga. Ndakwambararia mũno, ndagũtũũgĩria mũno. Ngai witũ wĩ wa gũtĩĩa, Ngai witũ wĩ wa kũnenehio, Ngai witũ wĩ wa gũtũũgĩrio. Nĩwe ndathathaia, nĩwe ndanenehia tu, nĩwe ndambararia tu, nĩwe ndatũũgĩria, ndakũgoca, ndakũnenehia tu. Thank you nĩ rũirigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thengio nĩ ũgitĩri na ũrĩithio, tiga nĩ ũrĩithio waku mĩoyo itũ ĩngĩrĩ yatambũrangwo. Thengio nĩ gũtũhitha ũhitho-inĩ wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Ndagũtĩĩa mũno, ndakũgoca mũno, ndakwambararia mũno, ndakũnenehia mũno. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, ndiĩtigagĩra gũgwĩta Ngai Theophilus wakwa. TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 ĩkuuga atĩrĩrĩ, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rĩu
Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuiguire tha kigongona kia matu-ini tuiguire tha muthamaki wa thamaki tuiguire tha Jesu Kristo tuiguire tha muthamaki wa thamaki tuiguire tha Jehova Ngai tuiguire tha muthamaki mwene hinya wothe twabatara tha ciaku Ngai turirikane gutura muoyo Ngai utari muthutukanio tonya kwao mĩciĩ ũmakĩre nĩ tondũ wetha ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia ndamarathimĩra ngari ndamarathimĩra mĩciĩ ndamarathimĩra apartment ndamarathimĩra flat ndamarathimĩra ndege ndamarathimĩra mũtũũra muoyo kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ kiumĩte guoko-inĩ gwaku ndamarathimĩra ciana cia nyanake ndamarathimĩra ciana cia iretu ndamarathimĩra athuri ndamarathimĩra atumia hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũhoya Ngai mũtũmbi tukĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgooci twĩhagũkwĩra nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Ngai mwene hinya wothe tũtiarĩ na gĩa kũrĩa Ngai witũ ũkĩrutha gwĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba ciũmagarũrĩra nĩ ciagaga ũgĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire ũgĩtũhe ciũmagarũrĩra ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ ciĩre atĩrĩ Jehova oiga ũũ o ta ũrĩa niĩ ndũraga muoyo-rĩ ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrĩkanĩra nĩ gwaku gũtheria nĩ gwaku gũthondeka nĩ gwaku Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe tũiguĩre tha tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku ndagũthathaiya mũno ndakũgoca mũno wĩ wa gwĩtigĩrwo wĩ wa kwambarario wĩ wa kũnenehio ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca wĩ Ngai tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ arĩa mohetwo nĩ drugs arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega despite ya maruo na mathĩna tuoka kuuga nĩ wega tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Gomongo tariki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Ni morata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩama kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona mũkĩrĩega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na mwĩho na mwena thayũ wa Ngai na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, thĩinĩ wa Covenant Prayers, tũkĩnyitanĩra nawe na tũgĩtwarana nawe ũrĩ kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Wĩ karibu sana ndungata ya Ngai. Na koraigua ta wĩ mũnogu? Aca. Ndũkĩgeithie kanitha wa Ngai na ũmere ũrĩa wĩtagwo. Ndamũgeithie kanitha wa Ngai Mwathani Jesũ Kristo arogocwo na mbararie mũno makĩria. Amen. Nĩ tondũ wa wega wake na tha ciake no nene wake. Amen. Nĩ honokete. Jesũ Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ agitĩrĩte ngoro yakwa na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Njiguĩte gũikara magũrũ-inĩ make, kũmũmathia, kũmweterera na kũmwĩhoka nĩ tondũ wa ũtugi wake na wĩhokeku wake. Tuĩkĩte rĩũrĩro rĩakwa, hinya wakwa, tawa wakwa. Amen. Na nĩ mũcamo mwega. Amen. Na nĩ mũtheru. Nĩguo. Ndingĩtigĩra thĩinĩ wa thĩ yothe kuga Jesũ Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Karibuni sana hwainĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũtharathagĩire maũndũ mega nĩ tondũ wa tha ciake. Koguo karibuni sana. Asante. Ngai witũ araga metha o yarĩ imeho, na nĩ njũĩ andũ nao nĩ makoretwo na hinya wa Ngai na thayũ wa Ngai na magakorwo na gĩkeno kĩa Ngai o harĩa mũndũ arĩ. Na nĩ njũĩ tondũ twĩ thikũ ya 19 no tũthiĩte. Na ũrĩa tũrathiĩ noguo mĩĩrĩ ĩrathiĩ na mbere gũtuĩka weak. But we are strong in the Lord. Amen. Na rũgendo naruo rũritũhaga rĩrĩa rũkirie gũthira, no rũrũ nĩ hĩndĩ tũrakinya nuthu. Tũrete gũkinya nuthu. Tũtigũkua ngoro. Tikua ngoro. We are almost there. Na Ngai nĩ egwĩka wega. Amen. Nĩ tondũ wa tha ciake. Amen. No ũtugi wake. Kĩnjuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa gwathwo nĩ Ngai na gwathĩka nĩ ũndũ wa bata. Tũrĩ nĩ igongona mbĩco. Nĩ igongona. Korwo nĩ ithuĩ twabangĩte nĩ tũngĩcenjetie. Ona toko ingĩrĩ rĩrĩ handũ ndĩrathiaga nĩ mĩnoga. Andũ aitũ nĩ igongona. Nĩguo ĩyo nĩ ĩtagwo sacrifice. That's a sacrifice. Na ti hũthũ. Na to inyuĩ ona ithuĩ ũguo mũraigua noguo tũraigua. Mũndũ agakinya handũ ũkaigua nĩ wanoga. No Ngai nĩ mwega. Ũgakorwo ũgakĩra Ngai nĩ thengio tondũ wĩra ũrĩa ambĩrĩirie nĩ we ũrĩkagia. Na thutha wa igongona rĩrĩ nĩ njũĩ tũtigũkorwo tũrĩ ũrĩa tũtũrĩte. Tũgũkorwo tũrĩ andũ mena hinya wa Ngai, andũ mena ũũgĩ wa Ngai, na andũ mena ũhotani wa Ngai. Na rĩngĩ nĩ njũĩ andũ nĩ maranoga mũno ta arĩa kwao mathaa maitũ nĩ ta mao. Tondũ rĩngĩ angĩ marakorwo Kenya, angĩ marĩ o gũkũ marathi makanoga, mũndũ akaigua nĩ akinya mũthia. Nĩguo. Hei
no ndio urangenia watu aingĩ rahisi kufika hapa ni mkono wa Bwana umetubeba haijawa rahisi niguo Ngai itu nĩ mwĩhokeku niguo ngugaga gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa tũraruta rĩ ona andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ nĩ mararuta wĩra na nĩ maranoga arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja mabũrũri-inĩ ma nanja mabũrũri matiganĩte rĩ nĩ mareterera ũrĩa Ngai ekwaria na ũrĩa Ngai ekuga mahoya-inĩ maya so ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ andũ matikorwo nĩ hinya na andũ matikage thayũ tondũ rũgendo rũrĩa Ngai ambĩrĩirie ambagĩrĩrie na andũ arĩa endete na atwaranaga nao na akarĩkia na andũ arĩa endete ũguo rĩ kũherethio kiuga kĩrĩkĩrĩro kĩa ũndũ kĩ bata gũkĩra kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũguo nĩ wega tũmenyerere mũno ariũ na ithe witũ tũtikae kũhotwo na tũtikae kũhotithia wĩra wa Ngai na nĩ wega kũmenyerera mũno ndũkae kũhũrwo na roho wa ũgũta nĩ Saitani kũnoganoga gũthaya no rĩkia mbere yaku ũtigĩrĩre mbere yaku nĩ yakate nĩ yoimĩra tondũ thutha wa kumĩria mbere yaku kwĩna maũndũ marĩa Ngai egwĩka na tarĩu ũmũthĩ rĩgithĩte ũmũthĩ nĩ Tuesday rĩu tarĩu no ũmũthĩ twĩ haha na rũciũ Thursday na Friday tũtirĩ kuo na Saturday na Sunday no Friday Thursday na Friday nĩ gũgatarwo ngwendaga tũhe andũ aya freedom ya gũkorwo mũndũ nĩ akahota hihi kwĩĩta na nĩ kĩgeranio kĩritũ kwĩĩta na kwĩyũkĩria Thursday na Friday ona twatinda monthly prayers ũhoe kibia kona ũkone ndagĩka 10 na ici na ithano nĩ ũgakorwo ũtoretie wara wa mũcukani Ngai angĩkũhe hinya ũhote kũhoya thaa thita ĩtanathira ũhoe no kone ndagĩka 10 kana ndagĩka 5 nĩ ũgakorwo ũtoretie wara wa mũcukani ona nĩ ũkoragwo wĩ awake ũgakorwo wĩiguĩte no ũgakorwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathoma nĩ ũtoretie wara wa Saitani ũguo mũtikae kũrwo nĩ hinya umenye Thursday na Friday nĩ we ũge control kana tiguo ona we no we ũge control ona ni no nige control nigetha rĩrĩ at least na mũndũ nĩigua meciria nĩ mamba mahũmũka tondũ rũgendo rwa Isiraeli gũrĩo kũndũ mathia makahũmũka makamba hema ciao na mathia kũndũ tofauti nĩ kũrĩ kũmwe mathia magakora gũtirĩ nginya maĩ ma kũnyua nĩ kũrĩ kũngĩ mathia magakora nĩ gũthaka mũno makera mũcereke tũhurũkange gũkũ tondũ nĩguo rũgendo ruhana na rũgendo rũrũ tũnyitĩte rwa 40 days menyai rwĩna Ngai rwĩna ũhoti wa Ngai na rwĩna hinya wa Ngai reke tũhoe nigetha twambĩrĩrie tondũ twahota kwaria mũno tũriganĩrwo ũguo mwĩ karibu sana na mũtikaigue mũrĩtwo nĩ hinya rekei tũhoe Jesu kĩgongona kĩama twagũteana twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku twakũnenehia mũno nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagia mbara cia mĩthemba yothe nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩama nĩ gũtwĩtĩkĩria tũkorwo twĩ mahoya-inĩ ma covenant prayers nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthurĩte nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa wamũrĩte arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ Ngai wakwa mwathani wakwa ĩtĩkĩra andũ aya mũthamaki na mũrĩithi mwega makorwo makĩrĩkia kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na makorwo makĩrĩkia mbara ĩno na rĩrĩ mũthamaki wa thamaki we mũrĩithi ũrĩithagia ng'ondu ciaku arĩa Ngai kĩgongona kĩama ũthurĩte na arĩa ũrenda kwĩrathimĩra reke hinya waku wonekane igũrũ rĩao mũthamaki nĩ kũrĩ mambagĩrĩria rũgendo tondũ nĩ rwambĩrĩrio nĩ kũrĩ mambagĩrĩria rũgendo tondũ nĩ rũrathio no nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa andũ arĩa ũthurĩte rũgendo-inĩ rũrũ matiĩtorio nĩ mbara ona matiĩtorio nĩ mĩnoga matiĩtorio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ kĩrĩa megwĩka nĩ megũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona ithuĩ twakũhoywo tũhe gũtorania nĩ tũtheretie itũra rĩrĩ tũrĩ thĩinĩ warĩo
na tugatheria thiini wa wabici ici citũ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũtheretie gĩikaro gĩkĩ Mwathani na tũgakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Tũretĩkia ũgũtũtoranĩria tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũgũtũhotanĩra tũrĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Garũra meciria ma andũ aku, ũgarũre muonere wa maũndũ na mũiguĩre wa maũndũ. Ona ngoro citũ ndũkareke ithugunde maũndũ matangĩkũgocithia na matangĩgũkenia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai wĩonanie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ wĩ mwĩhokeku mũrĩithi mwega, Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩkĩra mĩĩrĩ ĩno itũ hinya, ĩkĩra meciria maitũ ũhotani, ĩkĩra ngoro citũ mathugundo mega marĩa moimanaga na kũrĩ we Mwathani. Na weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũreganĩte na hinya na magongona mothe ma Saitani marĩa marutagwo itũũra rĩrĩ ũtukũ, marĩa marutagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, arĩa othe marutaga magongona mohoi wa mĩhianano kwao mĩciĩ, tũmaharaganĩtie na thakame theru ya Gatũrũme, tũkamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, na tũgetĩkia Ngai nĩ ũrĩ hinya na ũhoti na wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhe ũũgĩ na ũtũhe ũmenyo na ũtũhe gũtaũkwo nĩ maũndũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo, nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ woti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmbũri. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa nyũngũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
kĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake arego athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amen. Atĩ nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa Ũguo ngoma. nĩ kuga atĩa? Nĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki cia ũhonokio, no nĩ igathinĩkanio kwa ngoma tondũ itekire kũringana na ũhonokio. Atĩ? Nĩ kũrĩ andũ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, na nĩ kũrĩ ciana ithurĩtwo ci cia ũthamaki, no nĩ tondũ wa kũregana na ũthamaki wa Kristo no igathinĩkanio kwa ngoma. Ĩhĩ ndathura gwĩka wega. Na nĩ kũrĩ andũ ahonoku megũtũũra ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, no kĩrĩkĩrĩro kĩao gĩkorwo gĩ kĩũru, mathinĩkanio kwa ngoma. No thĩ yũĩ mwana ũyũ nĩ mwana wa ũthamaki. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma. Kĩehana kĩnyarirĩko kũu nĩ wanjĩrĩirie na thauti yaku rĩ, nĩ hũmaga tondũ we no menya wĩ thĩ hanini yaku nĩ yotokana nĩ tena. Kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma. Kĩehana kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikameme. Nĩ gũtũũra ũhonokio-inĩ. Nĩ tondũ thomaga kiugo kaigua gĩkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũna nĩ arĩkĩrĩirie ũru arĩ wa ũthamaki Jehu, na nĩguo arutĩte wĩra mũingĩ. No nĩ nyonaga mataimono macio ma Jezebelo rĩ nĩ mamũbuatire mũno. He did not finish well, imagine. Niĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ, ndaimono icio cia Jezebelo rĩ nĩ ciahitanire na Jehu nginya ũkũrũ-inĩ wake, nginya kĩrĩkĩro-inĩ gĩake akĩaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo tondũ arĩ wa ũthamaki. No menye erire mũndũ ũgwĩtwo Ahab, ti Ahab, mũndũ Joramu, tondũ Joramu nĩwe wamũtũngire akĩmũria gwĩ thayũ, akĩmũria atĩrĩrĩ wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ, na Joramu arĩ wa nyũmba ya Ahab. Akĩmwĩra ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrogi wake no ngũũnina, tondũ Joramu nĩ aroria akĩona ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai oka na nĩ aitĩrĩirio maguta, reke ndĩmũrie kana gwĩ thayũ. Joramu akĩmũtũnga ihenya-inĩ. He rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũigue kũhurũka. Jehu akĩhaica ngari ya ita agĩikũrũka Joramu nake akĩmũtũnga akĩmũria kana gwĩ thayũ. Jehu akĩmũria thayũ wake wĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ. Ũmaraya wa nyũkwa wothe na ũrogi wake no ngũnina. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Ngũcokerere. Wow. Eni.
Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru Amen. na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai wagĩrĩire kũgocwo Nĩguo. twĩna hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesũ Kristo na nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa wega wa Ngai Amen. no tugi wa Ngai Nĩguo. na tha cia Ngai nĩ honokete brother Niona nini honokete dada. Jesũ nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Amen. Ngai agwĩke wega na agũtũrie. Amen. No tũrie ũmenyereire kĩrĩra kĩa watho wa Ngai. Ndũkanakorwo wĩ mwana wa ũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ. Rũciũ ũgathinĩkanio kwa ngoma. Ndikenda Ngai andũ othe magogo ũrĩa nĩ Rachel. Niĩ Ngai ngũhoyaga ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Amen. Nĩ rĩkorwo ihoya rĩakwa. Tũrie thingu na ũtheru na ũhoro wa Amen. Andũ aya a Ngai rĩ tiga TV ĩrĩa ĩkũraihu rĩ nĩ tũngĩenda kũmenya ũrĩa mahana na ũrĩa matwaranĩte na Covenant Players. Mũndũ nĩ endaga kwĩyaria akoiga atĩrĩrĩ na akaruta ũira akaruta ũira tũtanaingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tũkamenya atĩrĩrĩ kana tũrĩ o hamwe. Ndĩreciririe ũhoro wa andũ gũtahwo. Andũ manegenaga nĩ gũtahwo indo na andũ manegenaga nĩ gũtahwo mĩgũnda na manyũmba no andũ nĩ maratahwo ũhonokio. Nĩ twanyitanĩra nĩ maratahwo kĩ ũhonokio na Amen. Sorry. Andũ nĩ maratahwo ũhonokio na andũ nĩ maratahwo ũtungata. Saitani nĩ ambĩte gũtigana na mĩgũnda hanini na nĩ ambĩte gũtigana na manyũmba hanini tondũ manyũmba mũndũ na nĩ athiaga akaheo 40 akongererwo 14 days ona ngari nĩ ambĩte gũtigana nacio. Saitani ateng'eranĩtie na andũ arĩa thingu na andũ arĩa theru ambe atahe ũhonokio ambe atahe ũthingu wa Ngai na ambe atahe ũira wa andũ a Ngai nĩgetha kiugo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 gĩtikahinge atĩ tũrĩtoranagia na ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũguo Saitani nĩ ateng'eranĩtie na ũira agataha ũira. Saitani nĩ ateng'eranĩtie na ũthingu agataha ũthingu. Saitani nĩ ateng'eranĩtie na andũ gũthoma kiugo kĩa Ngai agaikio gũta. Na nĩkĩo wonaga Bible study nĩ ĩkoragwo nditũ mũno na rũgendo rwa mahoya nĩ rũkoragwo rwĩ rũritũ mũno tondũ Saitani akoragwo atũmĩte awandaho. Wandaho nĩ maandĩko toria George Kĩari maandĩko macio ma wandaho meha wone agĩkwĩra tondũ nĩ tũmathomete na nĩ mũndũ eritũ. Nĩ mũndũ eritũ maandĩko mau meha Ma wandaho. So ũguo Saitani arenda gũtaha ũthingu wa Ngai na rĩu ateng'eranĩtie na andũ aya me woro-inĩ ĩno. Ateng'eranĩtie na andũ arĩa maratũthikĩrĩria no matiĩtahwo. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũtongoria. Matiĩtahwo nĩ maũndũ ma thĩ matiĩtahwo nĩ ũru wa thĩ nĩ mekũgacĩra wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Reke tũthiĩ break hanini tu tũtigũikara ndagĩka ĩmwe ndĩgũthira hanini tu push tupe break kidogo and then Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Mũikari wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie tũkũrũmbũyagia tondũ nĩ ũtũrũmbũyagia. Rĩu no ũtũrorere thĩinĩ wa karabiceni yaku wendete ya Theophilus TV thĩinĩ wa Pang free to air decoder. Oho no ũtũrũmĩrĩre thĩinĩ wa ng'enda citũ mwena wa Facebook page nĩyo Theophilus TV /Church kana ũtũrorere thĩinĩ wa YouTube nĩyo Theophilus TV. Kuhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera 0720 444488 kana ũtwandĩkĩre email itũ nĩyo theophilustv@gmail.com. Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Theophilus TV Mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno.
Ukiri mwega mwiroreri wa Theophilus TV murata wa Ngai. Wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ndirenda gukunyita ugeni, witikire utwike murata wa Ngai, witikire utwike mumathia wa muoyo hamwe na kigongona kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Afoka hau muthenya urehiririe mugarura gite Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus murata wa Ngai. Basi adore eresione Nei. aha Nanyita. ndatumiro mandiko ni George Kieri araiga Jeremiah George Kieri Ngai akurathime Ona ni mundu witu ni atuma. ni mundu witu ni atuma dionete ni Ni ndi channel-ini yakwa. na ndi yakwa Aya. haya 2:14 riu ri anga Isiraeli ni ndungata ona kana agaciarirwo ukombo-ini Niguo. ati nikio angituika wa ndaho Andu anga matigatuike wa ndaho. Isiraeli ni ndungata ona kana agaciarirwo ukombo-ini nikio angituika wa ndaho Ngai ni agituteithia ni ndikwenda gutuika wa ndaho Andu matigatuike wa ndaho. Andu agutahwo maundu maria mari kuo niguo na tutigatahwo ni maundu ma guthira ariu na Ithe witu. Ni Jeremia waritie uhoro ucio thiini wa Jeremia 2. Tumathomete tukiambiriria uhoro wa Jeremia 1 maũini ma rucini. So uguo ngwendaga gukwira atiriri mwarĩ wa Ithe witu kuri ciana cio thamaki igutahwo ni thi. Ni kuri na andu megutahwo ni thi. Ni kuri na andu materikia megukorwo mahana wa ndaho, na Saitani ni ehariirie atahe andu a Ngai ona aria me gikundi-ini giki kia mahoya. mutigataho No Ngai ni atuteithie na tuhoere andu aya muno magie na hinya mweru na magie na utorania mweru nigetha matikae gutahwo ni uria muru, tondu Saitani ndarakena na ndegukena na tutigwika undu tumukenia ithuĩ, tutingĩkorwo tũrĩ entertainer Saitani. Twanyitanĩra ũguo gatagati-inĩ ka maũndũ maya mothe, tondu ciana ici nĩ ciana cia thamaki, tũtikareke ithinikanio kwa ngoma, tondu kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩ kuigacemania. Nĩ twanyitanĩra mwarĩ wa Ithe witũ. Amen. my brother ndaigu No igua ndĩrona tũguũrĩirie maandĩko tutonye riu thiini wa urutani getha tutonye thiini wa mahoya nĩguo na kiugo kiu ni kinene ati tutigatuike gutaho na ni ngugicokera ringi Jeremia 2:14 tutigatuike andu a ndaho wa ndaho. Nakore muni ikaraga ngikehingũria Kwahumbũragio rĩmwe nĩ honde. ati riu anga Isiraeli ni ndungata ona kana agaciarirwo ukombo-ini ati nikio angituika wa ndaho arara
mĩrio nĩ ngatia nyanake ĩkamũtharũmĩra ĩkamũtharũmĩra mũno. ũguo rĩu nĩ kuga atĩa? Araramĩirwo nĩ ngatia nyanake, araramĩirwo kũraramĩrwo, araramĩirwo kũraramĩrwo, kũrurumĩrwo, araramĩirwo nĩ ngatia nyanake ĩkamũtharũmĩra mũno, ona ĩgatũma bũrũri wake wanangĩke, namo matũũra make macinwo na mwaki, magatigwo o ũguo ũtheri, matarĩ mũndũ ũmatũũrĩte. Nĩtwanyitanĩra? Rekei tũtuĩke. Tareke njokere raini ya 14. Rĩu rĩ, anga Isiraeli nĩ ndungata, ona kana agaciarĩrwo ũkombo-inĩ, atĩ nĩkĩo angĩtuĩka wa ndaho. Isiraeli ndabatiĩ gũtuĩka wa ndaho. Athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu matibatiĩ gũtuĩka wa ndaho, ona ciana nyinyi. Ona mangĩkorwo nĩ marararamĩrwo nĩ ngatia nyanake, matibatiĩ gũtuĩka wa ndaho, tondũ ngatia nyanake nĩ kũmamakia. Ũnini thĩtiguo ũcio wa wanake, wa wanake ũkĩmararamĩra. Araramĩirwo nĩ ngatia nyanake ĩkamatharũmĩra mũno, ĩkamatharũmĩra kĩ mũno, ona ĩgatũma bũrũri wake wanangĩke, namo matũũra make macinwo na mwaki, magatigwo o ũguo ũtheri, matarĩ mũndũ ũmatũũrĩte. Ũguo tũtigatuĩke wa ndaho, na gũkũ nja nĩ tũgũtharũmĩrwo nĩ ngatia nyanake. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ tũgũtharũmĩrwo mũno, na tũraramĩrwo mũno. Ũguo mũtikaigue thĩna, no ndũgatuĩke wa gũtahwo nĩ wa ndaho. Mwathani arogocwo. Nĩtwanyitanĩra mwarĩ wa ithe witũ. Ngai arotũteithia, ndĩra Ngai andeithie mũno. Ithuĩ tũrĩ ahonoki a kĩgongona gĩa Theophilus, tũtigũtuĩka wa ndaho. Na gũtahwo mũndũ, na mũndũ gũtahwo nĩ mũndũ aratwarwo bũrũri ũtarĩ wake, ũratwarwo bũrũri ũtarĩ wake, mĩtugo-inĩ ĩtarĩ ya kwanyu, kana ũkaingĩrio one ya ndũrĩrĩ, ũkaingĩrio mĩtugo-inĩ ũtarĩ thĩinĩ wayo, ũkaingĩrio kũnyarara mũndũ, ũkaingĩrio kũmena mũndũ, ũkaingĩrio gũthũra mũndũ, Niĩ ngoro yakwa ndĩendete ng'ania. Ona niĩ ndamũthũra. Nĩ tũrĩa ndĩa kũingĩrĩtie bũrũri wakwa wa kũrĩa matumbĩ na wendo thũkagĩrwo. Nĩ ũranjĩkĩte ũru, na tiga ndakugire gũcucu wa kĩgongona, tondũ niĩ rĩ ndacokire kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ ndarũngũrĩrwo nĩ itumbĩ. Wendo mwaigua mũkĩrwo andũ nĩ ũtumumu, nĩ ũtumumu. Mũtumia wakwa ndendete matumbĩ, ndwenda kũigua makĩnunga makĩrugwo. Anji ndakuona magĩkorogwo, no nĩ ũrĩaga marugĩrwo na kũu. No ti rĩu niĩ na niĩ ngĩoya ũndũ ũcio ngĩwĩhumba. Githĩ rĩu kwĩna ũrĩa Pastor Monica athekereire mena Nyambura. No niĩ rĩ ngĩaga kũrĩa matumbĩ mwaka mũgima, ngĩrigwo atĩrĩrĩ ĩni njaga kũrĩa matumbĩ nĩkĩ. Alafu wanjĩra nĩ ũraigua gweka, na niĩ ngeka. Wanjĩra nĩ maranunga, ngaigua rĩu makĩnunga, na niĩ koja ngaigua makĩnunga biũ, niĩ ndarũgamaga ngĩti-inĩ makĩrugwo. Nĩguo ndokire ngĩũria atĩrĩrĩ, tondũ mĩaka yakwa yothe ndũrĩte ndĩte matumbĩ rĩ, haroka atĩa mwaka ũyũ ũmwe ndirĩte matumbĩ? Ngĩririkana wee. Na nĩguo tũneanĩirwo nĩ tata Jane. Makienyeji. Na wathiĩ gũtahĩka nĩ itumbĩ na nikatahĩka. Kegũtonyetie bũrũri-inĩ ũtarĩ wa ndaho, nĩ wandahĩte. Mũthenya ũmwe ngĩũkĩra rũcinĩ ngiuga ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ andũ, niĩ njaga kũrĩa matumbĩ nĩkĩ? Wa mbere matithũkagĩra, ndirĩ ndeka tene na tene, matirĩ manjiria ngoro, no we wanjĩra nĩ marakũiria ngoro na niĩ makanjiria. Ũkiuma bũrũri-inĩ wene watahĩka ngathi ngatahĩka nĩkĩ? Nĩ matumbĩ. Na niĩ matirĩ mathũkĩra bari bũrũri-inĩ wene. Nĩguo nderire Ngai nĩ ndarega niĩ nĩ ndĩaga matumbĩ.
ngĩgũtigania kũu tekũrĩa matumbĩ tondũ nĩ wandahĩte hau nĩho ndetĩkirie atĩrĩrĩ wendo nĩ ũtumumu. Ningĩ ũmenye atĩrĩ nĩ ndoĩ kũruga matumbĩ tondũ nĩngĩrutĩte wĩra casino githĩ kĩrega gĩgĩa ndona nĩrutĩte wĩra casino Florida Hotel ĩni ndamaruga gũkũ ngamakũnja wega mũno. Bwana asifiwe sana. Ũkĩndaha ũkĩnjikia bũrũri wa kwaga kũrĩa matumbĩ ũkĩndaha ũgĩtũma nyingĩre bũrũri-inĩ wa gũtahĩkaga rũcinĩ nĩ matumbĩ na ndikona thĩna na ndikĩrĩ narĩo. Ndikĩrĩ na morning sickness. Ndwakiumire bũrũri wene? Nĩ ndoimire, andũ aitũ muohorwo, niĩ nĩ ndohorirwo. Ona ti tene ũraria tarĩ tene. Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie. Na ngakorwo nĩ wĩikarĩte nĩ mweri kana mĩeri. Mĩeri nĩ kahinda gathiangu. Kũrĩa rĩu wega rĩ nĩ mĩeri kuma ntuka nĩ mweri tondũ okire hĩndĩ ya kanitha wa ndĩrejistirwo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamũheaga thĩna wakwa ngĩmwĩra ũrĩa ũndahĩte. No ithe rĩu ndwacokire bũrũri-inĩ waku. Niĩ ndagũtigire hau akwaga kũrĩa matumbĩ wĩ wiki. Nĩanjikĩrire kwĩra twatuĩkĩte wa ndaho. Ndatuĩkĩte wa ndaho ndĩrĩa matumbĩ. Nake nĩ mwarĩga atĩ nĩ mũcera na mũkũndũ. Nĩ wangũndũrĩte ti itherũ. Ndagũthaitha. Na niĩ ũndũ ũrĩa wamakagia rĩ ndĩrona matumbĩ harĩa na niĩ nĩ ndĩaga matumbĩ no rĩu ndona ũgĩtahĩka ngatahĩka. Nĩkĩ nĩ matumbĩ. No menyo nawe ndiũĩ nĩkĩ gĩa kũnyitaga nĩwe ũraruga tondũ niĩ ndingĩkũrugĩra itumbĩ. Nĩwe ũrerugĩra itumbĩ rĩu nĩwe ũrarĩthondeka na nĩguo thondekaga wega. No rĩu ndona wathiĩ gũtahĩka rĩ ngamatiga riko tũgatahĩke tondũ matumbĩ nĩ ndawa nĩtũthiracerera kiugo. Andũ aitũ mũtikanũmĩrĩre ũrĩa Bishop aranũmĩrĩire. Nĩ wandahĩte wandahĩte biũ nĩ mũcera na mũkũndũ ũguo nĩ mwĩga akũndũkaga o take. Niĩ ndigetĩkia rĩu nĩ nyambaga gũchunguza maũndũ maku wega nyambe nyone atĩ nĩ ndĩmekaga ndĩte matumbĩ mĩaka igana mĩaka yothe. Haiya mwaka ũyũ mwambia gũthũkĩrwo nĩ matumbĩ nĩguo twambia kũrwara ona niĩ ngarwara. Ngai erotũteithia. Ngai nĩ mwega. Kana Pastor Monica nĩ eragũthekerera. Niĩ ndahonire. Kwanja ndaingĩrire kuo gĩkwa ngũkoroga na ndigũtahĩka na ndigũĩka na nĩ ngũrĩa. No ũrĩagĩra hau mĩthenya harĩa angĩ. No wanjohete no wandahĩte mwarĩ wa ithe witũ. Tuoka ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa nganda ĩno tuoka atĩrĩrĩ ũhoro wa kũrĩa ũhoro ũrenda nĩ nini matumbĩ nĩ mathũkagĩra. We nawe ũkĩingĩra bũrũri-inĩ wene. We nĩwe wanyingĩirie bũrũri wene. We wanũmĩrĩire nĩkĩ? Tondũ ndiendaga kuona wĩ mũrwaru ndiendaga kuona ũtekũrĩa kĩndũ ngũrĩte rĩu nyonaga nĩ kĩũru kana kũu nĩkuo gwathwo. Kuanga gũikarĩrwo. Kuanga nĩkuo gwathwo andũ a Ngai. Nĩtũkũmenya. Nĩtũgũteithio nĩ andũ aya kũu nĩkuo kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Koguo tuoka haha nĩ tondũ twathoma Jeremiah chapter 2 verse 14. Na kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩ aka Isiraeli. Isiraeli erwo atĩ Isiraeli thĩ ndũrĩ ndungata. Nawe Isiraeli rĩ ona kana ũgagĩciarĩrwo kombo-inĩ na akorio Isiraeli we. Nĩkĩo gũgĩtuĩka wa ndaho. Rĩu hau nĩho story ya matumbĩ yokĩra ya Bishop gũkorwo agĩtahwo. Koguo na ithuĩ rĩ tũtigatahwo nĩ maũndũ marĩa marĩ kuo. Maũndũ marĩa marekwo nĩ ndũrĩrĩ tũtikameke. Maũndũ marĩa ndũrĩrĩ irerirĩria ũtukũ na mũthenya kũmeka. Ithuĩ nĩ tũikare nĩ tũĩ Ngai witũ. Ibrahim irarerirwo atĩa watũrwo thiĩ na mĩthiĩre yakwa mĩkinyanĩru. Genesis 17. Na wĩkaga maũndũ ma ũthingu. Irathimo ici na nĩ ngagũkinyĩrĩria. Nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Ĩni rĩu rĩ na ithuĩ tũtigatahwo ũrĩa ndũrĩrĩ ireka ũrĩa ndũrĩrĩ irehumba ũrĩa ndũrĩrĩ iraria ũrĩa ndũrĩrĩ ireka tũtikae gwĩtĩkĩra gũtahwo nĩ ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ tigoke gũtuonia atĩ toro wa thaa thita nĩ mwega na Ngai oigĩte tũkorwo twĩ keheri-inĩ thikũ 40.
Ngai witũ nĩ mwega. Amen. Rĩu Isiraeli akĩmenya nĩ ndungata ndagatahwo. Isiraeli ndagatũngane na wa ndaho. Ndakwĩra. Na ndagatuĩke wa ndaho. Mũmenye andũ a Theophilus tũtigatuĩke wa ndaho. Tweherio ũtungata-inĩ wa thikũ 40 na tweherio mahoya na tũtiramegomera na meguoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya na guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Amen. Yes. Tũtigatahwo na mĩthiĩre mwena worĩo kana ũmũthũ. Ithuĩ tũikare tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai. Andũ matigoke mamwĩra tiganai na Old Testament. Nĩ tũthiĩ na New Testament. Tiganai na New Testament tũthiĩ na Old Testament. Ithuĩ tondũ tũtiĩrĩtwo nĩ Ngai. Ngwĩraga nĩ Ngai ũmũthĩ akĩnjĩra ndũkanathome Old Testament. Ndingĩmĩhutia. But tondũ niĩ anjaragĩria narĩo rĩrĩ Old Testament rĩrĩ New Testament. Nikio gĩtũmi ngũthi na mbere gũthingata gũthoma kiugo. Onawe tũtikae gũtahwo. Nyĩmbo cia ndũrĩrĩ itikae kũingĩra tũnua-inĩ twitũ. Aca, ona kana tũthiĩ cikaro-inĩ cia ndũrĩrĩ. Gũciarwo kwa Jesu Kristo rĩ, gũtiarathĩtwo nĩ Petro. Ona Paulo ndarathĩte gũciarwo kwa Jesu Kristo. Ona Mathayo. Nĩ gũquote makuti. Kwarathĩtwo nĩ Jeremia. Kwarathĩtwo nĩ Isaia. Ona Jacob. Genesis 49 erire Juda we. Ati ni kuma hari we nyona atamuorotaga na ruthanju ruru rwake ni kuma hari we Juda muhonokania koima ati no gutura na ruthanju rwa thamaki nginya riria muhonokania agoka so akieri uguo ri Ngai agicoka akiratha kanwe na kanwa ka Malaki akiugo ri uroka atariita thabuni mutheria wa fedha ni muturi na mucithondeki ati ni ta thabuni ũrĩa ũtheragia koguo kanitha wa Ngai tutibati gwĩtigĩra mũtigatuĩke wa ndaho mũtigatahwo nĩ matumbĩ ta-inĩ tũmĩtugo twakwa no tũmwe nĩ ũtahagwo nĩtuo nĩ twega no twa matumbĩ tũtikanandahe rĩngĩ nĩ wanjikarĩire hau Ngai witũ arogĩtũteithia na no nĩ hau ũguo protein yambire gũkweherera ihinda inene ĩni Ngai atũteithie rĩu twĩ thĩinĩ wa mahoya nĩ kũhoya tũrahoya to Ngai witũ nĩ atwarĩirie tũingĩre thĩinĩ wa thikũ ici 40 keheri-inĩ na ndĩ akenire ũira wa mwarĩ wa ithe witũ ũmwe tũtegũtira tũkĩmũgweta mũthenya ũira Ngai aratũtũmĩire audio ũrĩa Ngai aramwarĩirie na mũgambo atĩ na kuma ira aracenjerio nginya ihoya nginya kĩ harĩ ũrĩa aratindirie makĩaranĩria na Ngai ira koguo tũkeruta atĩ kanitha wa Ngai tũreruta atĩ tũkiuga tũrĩkĩrĩre mũno atĩ kũhiũha kũrĩkia nĩ gwakorwo gwĩkĩkĩte maũndũ manene ni utakuwa umehisi uwepo wa Bwana Roho Mtakatifu amekuja pekee juu yako utahisi nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hivyo hatuyuko hapa kwa sababu ya mzaha. Hatuyuko hapa kwa sababu ya maneno yale mengine. Tuko hapa kuutafuta uso wa Bwana. Si kwa sababu ya nambari. Ati ya kwamba tukue ni sisi tuliongoza kwenye YouTube, kwenye Facebook. Tuko Biblia inasema kwamba palipo wawili au watatu. Ucio niguo kanitha wa Ngai. Ucio niguo kanitha wa Ngai. Koguo mutikae kũrwo nĩ hinya. Amen. Muũmĩrĩrie. Mũini wa rwĩmbo ina akauga atharuda muthaitha mo tikoro nĩ hinya la koguo Ngai atũteithie nĩ ro Pastor Sarah Hagari thĩinĩ wa 2 Samuel nĩ waguũria hau chapter 1 nĩkĩ nyingĩ kaĩ wambĩrĩrie gũkorora tani nĩ gũitwo nĩ matatangũrĩa rĩrĩ nyama nĩguo njiguaga gũkĩrwo nĩ gũthoma tũrathoma thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 3 sorry chapter 3 dauga chapter 2 Samuel chapter 3 kush 2 Samuel chapter 3 from verse 1 2 Samuel kipenda Samueli wa pili sura yake ni ya 3 tutasoma kuanzia mstari wa kwanza. Neno la leo tuko kwenye siku ya 19. Kesho ni siku ya 20. Wow, tungali tumesonga dadi. Na menya haha hena kigeranio kiritu muno ndirona ya thikũ ya 21 ibatie gũkorwo Friday. Na thikũ ya 21 tugakorwo kĩgongona-inĩ
tukaruta igongona kå Ũguo muthenya tukaruta igongona kwĩ muthenya wow thikũ ya 21 andũ othe marĩ ho ũrĩa roho wa Ngai agatũteithia nĩwona ũguo thikũ ya 21 ĩrakinyĩra monthly prayers nĩ Ngai na nĩ kũrĩ na ũrĩa Ngai aharĩrĩirie mũthenya ũcio wa Friday na nĩyo thikũ itũ ya 21 no igongona rĩu rĩa ũtukũ no tũkaruta mũthenya nawe ũtukũ ũrute rĩaku wĩ wiki na Ngai nĩ egũtũteithia ariũ na arĩ ithe witũ amen haya gĩthome akiri ni tũmaĩ twakwa nĩ tũthirire na atĩrĩrĩ nyũmba ya Saũlũ na nyũmba ya Daudi ĩgĩtũũra ĩrũaga mbara hĩndĩ ndaya nake Daudi agĩkĩrĩrĩria kũgĩa na hinya no nyũmba ya Saũlũ ĩgĩkĩrĩria kwaga hinya amen hallelujah nĩ kiugo kĩega kĩa Ngai tondũ ũyũ nĩ mũthamaki mũkũrũ na mũthamaki mwĩthĩ ita rĩa Jehova na ita rĩtarĩ rĩa Jehova na mbara ĩno yarĩ nditũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na mũndũ ũgwĩtwo Daudi tondũ Saũlũ arĩ mũthamaki wĩ ũiru na arĩ mũthamaki ũmwe wa arĩa merĩhagĩria na arĩ mũthamaki mũũru wendaga kũũraga maguta ma Ngai no o ũguo Daudi ateng'eragio noguo agĩaga na hinya o ũguo Daudi oimagwo thutha nĩ Saũlũ noguo agĩaga na hinya o ũguo nyũmba yake yateng'eragio na yoimagwo thutha noguo nginya ona tũhĩĩ twao twagĩaga na hinya ona tũirĩtu twao nyũmba yao ĩkĩgitĩrwo nĩ maguta marĩa Daudi aitĩrĩirio nĩ Samueli na nyũmba ya Saũlũ ũguo yathiaga ĩteng'eretie Daudi noguo yathiaga ĩkĩhũmaga ĩgĩthiraga ngirithi ya maru hĩndĩ ndaya ũguo mũndũ ambagĩrĩria gũthira tene kahora dying slow motion na nyũmba ĩyo ya Saũlũ yathire ĩgĩthira nginya mũriũ agĩkua wetagwo Jonathan na Jonathan nĩwe warĩ ithe wa Mephibosheth ũguo gatagatĩ-inĩ ka rũgendo rũrĩa tũnyitĩte ariũ na arĩ ithe witũ korwo no ũtaũkwo Ngai arathiĩ agĩgwĩkĩraga hinya Ngai arathiĩ agĩgwakaga korwo no ndaũkwo Ngai arathiĩ anjĩkĩrĩte hinya Ngai arathiĩ akĩnjakaga onawe mwarĩ wa ithe tũkorwo no ũtaũkwo Ngai arathiĩ agĩgwakaga na agĩgwĩkĩraga hinya na cio thũ ciaku cirathithirĩte hinya iria cireciria nĩ kũnguthũra iria cireciria nĩ kũnguthũra iranguthũra nĩguo irathiĩ igĩthiraga hinya thũ ciakwa irathiĩ igĩthiraga hinya amen nĩ kũrĩ andũ matarakoma makĩgeria gũkũrutĩra magongona kwa ngoma ũthire kwa Saitani nĩ kũrĩ andũ matarakoma makĩgeria kũgũithia yuthi ya kanitha wa Theophilus ĩingĩre kĩgongona-inĩ kĩa gazing marotoma na maharaga no gũthiĩ marathiĩ magĩthiraga hinya nĩ kũrĩ andũ matarakoma makĩgeria gũteng'erania na airĩtu a Theophilus mamaingĩrie kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism no gũthiĩ marathiĩ magĩthiraga kĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tondũ we ndũrĩ wa ndaho we ndũtahĩtwo nĩ kũrĩ mũndũ ũtarakoma akĩgeria ona mwana waku ndaneka kĩgerio no nĩ egwĩka kĩgerio na hĩtũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũrĩ andũ matarakoma mone mwana waku na thoma na arĩkia ndakona wĩra no hĩndĩ ĩno roho ndakone wĩra angĩronire wĩra wa 6,000 rĩu ekuona wĩra wa 10,000 tondũ andũ a Ngai nĩ gũthiĩ megũthiĩ makĩgĩaga na hinya nĩ kũrĩ andũ marenda gũkũhũra na roho wa ũgũta wa mahoya
magakuma thutha, caitani agakuma thutha, tondu roho wa ũgũta wa mahoya caitani ndatumanaga niwe wirehagira kwĩ mũndũ roho wa ũgũta ũguo agateng'erania nawe ũtukũ na mũthenya nigetha ndukae kũrĩkia race ĩno. No oro ũguo aragũteng'eria noguo ũrathiĩ ũgĩte na hinya na noguo ũrathiĩ ũgĩte na ũtorania na revelation ya igũrũ mũno, na noguo ũrathiĩ ũkũrĩtwo alafu na nĩ harakinya handũ ũkaigua mũthenya-inĩ kĩndũ gĩtagĩethe nyanya-rĩ ũkaigua nĩ ũramiss thaa thita cia ũtukũ ikinye ciakinya ndũrĩ na hinya na ciakinya ũkaigua ndũrĩ na hinya, ngoro nĩ ĩrenda no mwĩrĩ ũkaga hinya. Jesu akĩaria na arutwo ake akĩmoria mũtingĩhota gũikara na ithaa rĩmwe, akĩmera no nĩ njũĩ nĩ mũhoeirwo rũtha nĩ caitani, tondũ caitani arateng'erania na andũ arĩa marahoya, caitani arateng'erania na andũ arĩa maratungata. Caitani ndarĩ na bata na andũ arĩa me sarakasi-inĩ, caitani ena bata na andũ arĩa marahoya Ngai ũrĩa we, tondu Ngai nĩ nyingĩ irainamĩrĩrwo. Nĩ kũrĩ na Ngai ya mwĩtĩo irainamĩrĩrwo makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ya mwĩyendo irainamĩrĩrwo makanitha-inĩ, nĩ kũrĩ na Ngai ya andũ gũkorwo nĩo maroiga thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ, nao andũ acio marateng'eria andũ arĩa thingu na andũ arĩa Ngai endete, no gũthiĩ marathiĩ magĩthiraga, nao andũ a Ngai no gũthiĩ marathiĩ makĩambatagĩra. Ũguo-rĩ nyũmba ĩno ya Saũlũ yathire ĩkĩagaga hinya na yathire ĩkĩagaga thayũ, yathire ĩkĩagaga gĩkeno. Alafu ndona kĩndũ kĩũru ta gũteng'eria mũndũ wĩna ihenya na mũndũ taranyitĩka, ũng'ũrĩkaga ũkamwĩtĩra ranji, wamwĩtĩra ranji nĩguo Saũlũ ekire. Daudi agĩthiĩ kuona kĩnanda akĩregwo maandĩko moigaga akĩoya itimũ akĩrĩikĩria Daudi akumĩrĩire hani nĩgĩtheca rũthingo, gĩtiguo maandĩko moigaga. Ũguo andũ aya nginya ona nĩ megũgwĩtĩra ranji na nĩ ya itimũ na nĩ ranji ya gũkũnina. Andũ aya nĩ megũgwĩtĩra nginya gakuo gaka gakorwo nĩ karoge. Yerotheria kĩrĩa tonarĩ na tũkanyua na tũkehumbĩra. Amen. Ũguo itimũ nĩ ũgũikĩrio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, no Ngai ekũreka ũkorwo wehũgũra thimũ ĩgwe. Ti ũndũ mũnene wĩkĩkaga, ũgaikĩrio itimũ thimũ ĩkagwa, ũgĩthiĩ kuoya rĩkahĩtũkĩra haha tondũ Ngai nĩ Ngai. Na mũrũĩre wa Ngai wa mbara nĩ mũhũthũ mũno, tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ thiri ciake ũrĩa arũaga. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo ariũ na arĩa aitũ mũtikorwo na hinya na mũtikage thayũ, tondũ o ũrĩa nyũmba ĩno ĩrathiĩ yakĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai noguo ĩrathiĩ ĩgĩkũraga na noguo ĩrathiĩ ĩgĩtheremaga. Norĩa mũndũ arageria kũmĩnina, kũmĩ-eliminate ĩthire biũ ndĩkanaiguĩke. Na caitani ũthikĩrĩrie na ũigue ĩno nyũmba ndĩngĩthira, no ũyũ mwako ndũngĩthira, tondũ ona ithuĩ ti ithuĩ wambĩrĩirio nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũyũ kanitha ndũngĩthira, ĩno TV ndĩngĩthira, tondũ ti ithuĩ twamĩambĩrĩirie, yambĩrĩirio nĩ Jesu Kristo na ĩheanĩirwo igũrũ thĩinĩ wa James 1:17. Gũtirĩ ũndũ mwega ithuĩ twĩ naguo ũheanĩirwo kũndũ kũngĩ, ũheanĩirwo igũrũ. Nĩtwanyitanĩra. Ũguo mũndũ ũrĩa ũragũteng'eria menya arathiĩ athirĩtwo nĩ hinya na arathiĩ anogete, na we nĩ kũigua ũraigua rĩu ningĩ ta wekĩrwo hinya wa kũmbũka, ũguo nĩ ũgũthianga. Ithuĩ na tũtikũriga ũkaarĩ tũgũtobora. Nĩ tũigua tũnogete ariũ na ithe witũ, tondũ mũririkane tũrĩ andũ. Alafu nĩ twacererwo nĩ gũthiĩ kũgũra nyeni, tũthiĩ kũgũra nyeni rĩu thinacara, na gũthiĩ kũgũra nyeni gũthiĩ kũhunjia, na gũthiĩ kũgũra nyeni kũratũngana na andũ marenda mageithie mahoere. Ndagũthaitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwega, tũtikorwo nĩ hinya wĩra tũraruta ti wa tũhũ, ti wa tũhũ, wĩra ũyũ tũrutaga ti wa tũhũ, angĩkorwo ũrarutĩra Ngai thiĩ na mbere, tondũ ti wa tũhũ. Tũthiĩ na mbere, tondũ ti wa tũhũ, ti wa tũhũ, na tũtigekage, tũtigatuĩkage andũ ega maitho-inĩ ma andũ. My bishop nĩguo
My Reverend. Tuikage ciĩko njega Nĩguo. mbere ya Ngai ti Nĩguo. andũ Ti andũ. tutigane na ũhonokio wa andũ ati andũ maroka ati gũthima atĩ rĩu we wona agĩthiria hana atĩ nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku. Discussion ĩyo kana debate motion ĩyo ndĩkanonekane. Reke igũrũ rĩarie ũhoro waku, rĩaririe ũhoro wa Job, Nĩguo. rĩkĩaria ũhoro wa Abraham, ngĩrĩtigĩra. Na rĩkĩaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Daniel. Wow. Daniel igũrũ rĩonganire rĩothe nĩguo maandĩko moigaga. Makiuga Daniel igũrũ nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Robo sheka. Ti mũthamaki waririe. Ti thĩ yaririe. Igũrũ rĩkiuga. Na igũrũ rĩtioririe thĩ ũhoro. Aca rĩoigire Daniel nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Wow. Ũguo igũrũ rĩothe rĩkĩnyiha nĩ tondũ wa ũthingu wa mũndũ wĩ thĩ. Ũguo nĩ tũkwarĩrĩrio nĩ igũrũ. Onawe nĩ ũkwarĩrĩrio nĩ igũrũ. In the mighty name. Na ndũkende kũmenya ũrĩa andũ moigaga. Ndũkende kũmenya ũrĩa andũ maragia ũhoro waku. Aca. Enda kũmenya ũrĩa Ngai aroiga igũrũ rĩaku. Tondũ hĩndĩ andũ nĩ maugaga atĩ tiga na Daniel rĩngĩ nĩ mũndũ kĩrimũ aikirio irima-inĩ rĩa mĩrũthi atekuona. Ona tiga atekuona. Wa mbere rĩ nĩ gĩtĩ ahetwo kĩnene nĩ mũthamaki Dario. Na mũthamaki Dario ahete mũndũ gwĩtwo Daniel gĩtĩ kĩnene mũno. Tondũ gatagatĩ-inĩ ka andũ 120 nĩ hathurĩtwo andũ 3 na Daniel arĩ thĩinĩ wa andũ acio 3 arĩa marĩtwaragĩra mũthamaki ũho, tondũ mũthamaki Dario ndarĩ mbara na Daniel. Mũthamaki Dario ndarĩ na mbara na Daniel, narĩ wa gatatũ, tondũ Daniel athamakĩte ũthamaki-inĩ wa Nebukadnezaru na agathamaka ũthamaki-inĩ wa Belshazaru mũriũ wa Nebukadnezaru na agathamaka ũthamaki-inĩ wa mũthamaki Dario. Na nĩ ataũrĩire mũriũ wa Nebukadnezaru kĩoneki kĩrĩonire rũthingo-inĩ kĩandĩkwo Menemene Tekelo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Daniel arutaga nĩ wonekaga, na thamaki acio thĩ 3 gũtirĩ wahotire kũmũnina kana kũmũhaka. Na ndĩraitwo nĩ mata mũno. Athuri a kanitha Mwathani arogocwo, atumia a kanitha Mwathani arogocwo. Athuri matioyagwo na mbũri. Mũthuri ona akorwo raigagĩrĩrwo ngundi. Atumia nĩo moyagwo na mbũri. Rĩu koguo rĩ we no ngundi. Na andũ aya tondũ matirumagĩrĩra maũndũ macio rĩ, nĩ ndamera nĩ ngororenda kanyama rĩ, no mekũrehe. Mbũri ng'ima. Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. So ũguo igũrũ nĩ rĩgũ confirm ũhoro waku na nĩ rĩgũ confirm ũhoro wakwa. Ta ũrĩa rĩa confirmire ũhoro wa Daniel. Ũhoro wao. Na rĩ confirm ũhoro wa andũ aya. Ũrĩa rĩa confirmire ũhoro wa Daniel. Rĩkiuga Daniel nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe Daniel ekire, ũmenye nĩ gũcirĩirwo acirĩirwo, na ndacirĩirwo nĩ bũrũri wothe. Acirĩirwo nĩ andũ aya 120 eyeheretie. Ũguo nĩ andũ 119. Na andũ aya marĩ na mĩtugo mĩũru mũno. Na nĩ athuri agima na andũ athomu, ma gavana, ma senator, ma MCA marĩa mathurĩtwo nĩ mũthamaki Dario, mathiaga gũthikĩrĩria mũndũ gwĩtwo Daniel akĩhoya. Nĩ nyũmba-inĩ yake akomborete gacingo ahana gakirio ndarĩ kĩndũ. Atĩ na ndirica yake rĩ yarorete Jerusalemu, ũguo ahoyaga arorete Jerusalemu, magateng'era kwĩ mũthamaki. Daniel nĩ arahoya arorete Jerusalemu, akinyia ũhoro na nĩo mũrarutithania wĩra nao, nĩo mũrarĩanĩra na Theophilus nĩ makũgweta mũthamaki. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe Daniel athitangĩirwo ma. Andũ aya tondũ nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ athomu magĩikara thĩ makiuga rĩu tũtingĩnyitũkĩria Daniel maũndũ-inĩ ma Ngai citũ, no tũmũnyitũkĩrie maũndũ-inĩ ma Ngai ciake nĩgetha mahote kũmũnengerana kũrĩ mũthamaki. Magĩthondeka watho makĩũtwarĩra mũthamaki Dario na makĩũigĩrĩra metha-inĩ, makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, na kũrĩa andũ othe maroiga nĩwe, na andũ othe maroiga wĩ mũndũ wa bata mũthamaki Dario, na tani nyũmba yakwa ikenete mũno tondũ nĩraheire gĩtĩ kĩa gavana mũthamaki Dario, ũrotũra tene na tene mũthamaki witũ. Nĩ harĩ ũndũ tũreciririe. Mũthamaki akĩmahũgũkĩra atĩa? Tũreciririe tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩte wĩra mwega, tũreciririe tondũ wa ũrĩa andũ magũtĩte na ũrĩa andũ makũiyũkĩtie mũthamaki witũ,
turute thikũ 30 andũ othe magĩkũinamagĩrĩra tarĩ we Ngai, andũ othe magĩkũinamagĩrĩra makiugaga nĩ we Ngai, magĩkũhoyaga tondũ nĩ mamenyaga Danieli ndangĩtĩkĩra kũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na kĩĩ. Koguo tũthitangagĩrwo ũndũ-inĩ tũramenye kana tũtingĩcenjia. Tũthitangagĩrwo maũndũ marĩa niĩ tarĩ tũngĩetherwo kanitha-inĩ tũgũkĩnyitwo ũguo. Ndĩ matietuona megithi. Ndĩ matietuona na gũkũ nja. Matietuona maruga-inĩ ma nyĩmbo iria itagĩrĩire. No moka kanitha-inĩ rĩ, megũtũkora tũikarĩte thĩ tũgĩthoma kiugo na andũ aya Ngai. Rĩrĩa watho ũcio warutirwo na makĩmenya mũthamaki nĩ aũiyũkia na nĩ akena, thikũ 30 we wĩragwo mũthamaki witũ rotũra ũkĩinagĩrwo nyĩmbo cia iria cinagĩrwo athamaki. Nĩ wanyita? Ũhoro ũcio ũkĩritũha tondũ mũthamaki nĩ etĩkĩrire. Na nani gũcoka mamwĩre atĩa? Na ithuĩ mũthamaki ũkĩmenya watho witũ wa Persia na wa Media ndũcenja, twiga itũ nĩ ithuĩ tũtigarũrũkaga, twiga nĩ tũgũkũinamĩra thikũ 30 nĩ tũgwĩka atĩa? No nĩ Danieli waninagwo. Mũthamaki akĩoya watho agĩthoma na ndaririkanire handũ mũrata we nĩ ũretho. We ndamenyire, no ngoro yake yarĩ he Danieli, ona maũndũ make mothe marĩ he Danieli. Watho ũgĩtuo we na gũgĩtuĩka mũndũ ũrĩa ũtekũinamĩra mũthamaki Dario, nĩ andũ meciragia nĩ mũhianano ũrĩa wa Nebukadnezaru Danieli aregire kũinamĩrĩra, nĩ mũthamaki aregire kũinamĩrĩra mũthamaki ũcio. Akĩaga kũinamĩrĩra mũthamaki ũcio na watho ũcio watuirwo wa kũinamĩra mũthamaki, akiuga ndekũmũinamĩrĩra na ndekũhoya Ngai ĩyo ya mũthamaki Dario. No ũrĩa ũtegũkũinamĩra mũthamaki witũ tũratuire ithuĩ ta governor council elder Matilda, kana kale Matilda senator aikio irima rĩa mĩrũthi, na mĩrũthi ĩkorwo yagithĩtio kũrĩa nyama thikũ 7 kana matukũ maingaingĩ. Koguo marĩ na high expectation ati mũndũ mekũigwo o mahĩndĩ kariũ. Tareke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũngenagia wa mũthamaki Dario, acinĩrĩra watho ũcio mũhũri wa mũhũra, tondũ nĩguo kĩrĩkanĩro gĩkiugaga. Mũhũri wa mũhũra nĩ ndũ na gĩgĩkĩra signature nĩ seal ĩrĩa ĩkĩragwo rĩngĩ na mĩrigo-inĩ na container. Gatagatĩ-inĩ ka watho ũcio warutwo na ũcinĩrĩra na asaini na maũndũ mothe marĩka, kiugo kĩa Ngai kiugaga no marĩa mbere gũkinyia riboti Danieli ndaneka atĩa, ndanainamĩra mũthamaki. Na watho nĩ ũruti. Dario aikirie Danieli irima rĩa mĩrũthi, o akĩmwĩraga Danieli Ngai waku nĩ egũkũrũĩrĩra na nĩ mũthamaki na nĩwe ũcaini. Ona thia mũikigire Danieli Ngai wake nĩ ekũmũrũĩrĩra. Rũciũ rũcinĩ tene mũthamaki nĩwe warokire tene akĩmwĩra Danieli, Danieli. Mũthamaki ũrekire atĩa? Ngai waku nĩ akũhotanĩire. Danieli ndoigire Ngai nĩ okire, oigire nĩ aratũmire araika ake na maroka maranjikari, agĩtũma na arutwo ihenya. Ũguo tondũ nĩ amwendete, ekagwo nĩ tondũ wa watho. Nĩ kũrĩ maũndũ watho wohaga kiugo kĩa Ngai, na nĩkĩo Paulo aririe akĩra Timotheo, kiugo kĩa Ngai ti kĩohe, wĩra wa Ngai ti muohe. Kanitha no ĩohwo, no gĩthiri no ohwo na ikio korokoro, no gĩkĩ kiugo ti kĩohe, no gĩgũthiĩ na mbere. Na ndũkanetere kwaga kuohwo, ndũkanetere kanitha yage gũthĩnio, no gĩkĩ kiugo gĩtiohekaga ona gĩtinyitĩkaga ũguo na ngundi. Bata nĩ gwĩtĩkia na kũmenya Ngai ũrĩa wĩho. Ũguo ona mbara yanenehera mũndũ ũgwĩtwo Danieli, no kuongerera ongagĩrĩra hinya tondũ naingĩra mĩrũthi no Ngai yake mũrĩire. Arĩ na hinya kũrĩ mĩrũthi. Agĩtũmĩrwo araika nĩguo igire, nĩguo erire mũthamaki Dario. So ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe, menya mbara ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo Ngai nĩ egũgwĩkĩra hinya, na thũ ciaku ikumĩte thutha igũthiĩ igĩthiraga kahora kahora, matigũthira o rĩmwe. Andũ kamenya magĩthira. Tau he nduka ndakwĩrire rĩrĩa twathiaga wĩra ũtukũ, ngĩkwĩra maidia nĩ tũhoere nduka ĩno tondũ nĩ gũthira ĩrathira, tondũ mambĩrĩirie kũbanga indo
ciabangagwo raini kuma serofu-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũguo makĩambĩrĩria kũruta ici igĩthira magatigagia gacoda kamwe haha ngimana gũkũ thutha ũrona soda no gũkũ thutha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ yambagĩrĩria gũthira kahora kahora. Ngai arotũteithia no menye mbara ona yaneneha toguo yaneneheire Daudi, toguo yaneneheire mũndũ mũthamaki Daudi. Saũlũ no kũnyihanyihaga no gũthirathiraga na yo nyũmba ya Daudi no kuongerereka yongererekaga ĩgathiĩ ĩkĩgĩaga hinya tondũ wa maguta ma Ngai. Ũguo andũ a Ngai matikaigue thĩna ona mbara yaritũha ona worwo nĩ hinya menya Ngai arĩ hamwe nawe. Amen. Menya Ngai witũ nĩ mũhotani. Amen. No menye Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nyũmba ya Saũlũ na nyũmba ya Daudi ĩgĩtũũra ĩrũaga mbara hĩndĩ ndaya no kũrĩ o nyũmba ĩrĩa ĩrĩhota na nyũmba ĩrĩa ĩkũhota menya nĩ nyũmba ya Jehova Jireh, Jehova Rohi, Jehova El Shaddai, Jehova Sidikenu, Jehova Sama. Iyo nĩyo nyũmba ĩrĩa ĩkũhota ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Na nyũmba ya Daudi ndĩegũmagĩra tondũ ndĩarĩ na ũhoti. No nyũmba ya Saũlũ ũmenye yarĩ na matharaita mothe ma mbara na nĩyo yarĩ nyene cabinet, nĩyo yarĩ nyene macinarĩ, no Ngai macinarĩ yake yarĩ kahiga kamwe karĩa gatoririe Goliath. Ũguo Ngai arotũteithia na Ngai atũhotanĩre na ndũkorwo nĩ hinya nawe mwarĩ wa ithe witũ ngomĩrĩria na ndũkanage thayũ wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai na ndũkanage gĩkeno na ndũkanatungate ũkenie andũ, tungata ũkenie Ngai. Tondũ rĩrĩa ũrĩtungata ũkenie andũ ũgatuo nĩ Ngai ume kanua-inĩ gake ta Saũlũ. Ndũkanathikĩrĩrie mĩgambo ya andũ. Kwĩ nderire Pastor Lucy na Pastor Monica ngĩmera mũtigake kanitha igũrũ rĩa iroto iria mũkũreherwo tondũ nĩ nyingĩ tondũ na nĩ ũkũguoyo. Aka kanitha na kiugo kĩa Ngai tondũ ngĩthoma kiugo kĩa Ngai gĩkũhĩgagia na njĩra cia mĩthemba yo, gĩkũhĩgagia raini cia mĩthemba yo yothe. Ona Pastor Dani ndamwĩrire ndũkanake kanitha igũrũ rĩa kĩoneki na kĩroto kĩrehirwo nĩ mũndũ. Nĩ kĩrehagwo kĩroto mũndũ athũire mũndũ na tondũ nĩ ũĩkaine weakness yaku nĩ ya iroto na cioneki ũgaka kanitha mũthingi nĩ ũrĩkũ. Ona nĩ wĩragwo mũndũ ng'ania ti mwega na Ngai nĩoiga mũndũ ng'ania ti mwega. No ũma nĩ atĩrĩrĩ ũbatiĩ gwaka kanitha matũ-inĩ maku na Ngai na kiugo-inĩ kĩa Ngai gatagatĩ-inĩ ka mbara iria ciothe andũ marĩ thĩinĩ wacio na andũ manyite mũno. Menya we nĩwe ũrahotana. Ndũrĩ na kĩndũ moko-inĩ maku, ndũrĩ na itimũ, ndũrĩ na matharaita ma mbara, ndũrĩ na kĩgũthũ na ndũrĩ na kĩ, no wĩna kiugo kĩrĩa gĩtoragia mĩcinga, wĩna kiugo kĩrĩa gĩtoragia hiũ cia njora, wĩna kiugo kĩrĩa gĩtoragia thahabu na betha, wĩna kiugo kĩrĩa gĩtoragia maũndũ mothe. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, eterera Ngai tondũ mbara ciaku nĩ hotane. No ũrĩa ũhotanĩte mbara nĩ Jehova Ngai. Daudi ndagire gwathana atĩ tondũ Saũlũ nĩ aramũikĩria matimũ. Daudi ndagire gwathana atĩ tondũ Saũlũ nĩ arateng'erania nake. Tũtikwaga kũhunjia nĩ tondũ wa mbara iria itũrigicĩirie. Tũtikwaga kwaria ũnene wa Ngai nĩ tondũ wa ũru ũrĩa tumĩte thutha. Tũtikwaga kuga Jesũ nĩ mwathani nĩ tondũ wa kwĩhĩtĩrwo kũrĩa twĩhĩtĩirwo. Mĩhĩtwa ĩyo twĩhĩtĩirwo ĩhĩtĩirwo mĩciĩ yeneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũngĩhĩtĩra kiugo kĩa Ngai, ndũngĩhĩtĩra ũthamaki wa Ngai, ndũngĩhĩtĩra ũthingu wa Ngai, no nginya ũrĩtorio nĩ mbara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Thoma hau hangĩ. Amen, amen, amen. Thank you. Ngai atũteithie na atũike wega nĩ tondũ wa wega wake. Amen. Kiugo kĩu nĩ kĩanenehera ngoro yako. Amen. Nĩ kĩanenehera ngoro yako. Amen. Ngai arogocwo. Ngai arotũteithie. Atũteithie tu. Nĩguo. Tondũ wega. Ngai etha. Ngai atoranie mbara citũ. Ngai atũme tũkĩrĩrĩrie kũgĩa na hinya. Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro.
gĩa na hinya umĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Amen. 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 Ngai atũteithie mũno na Ngai atũhotanĩre na mũgĩe na hinya andũ a Ngai. Daudi agĩkirĩrĩria kũgĩa na hinya no nyũmba ya Saũlũ ĩgĩkirĩrĩria kwaga hinya. Ndũkaigue wĩna thĩna. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene wa kũgĩa na hinya wa gũkirĩrĩria nĩ tondũ nĩ tũtoranĩirio mbara nĩ mwene ũhoti, nĩ tũtoranĩirio mbara nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũtoranĩirio maũndũ manene mũno ona gũkorwo tũikarĩte haha tũkĩhota kwaria kiugo kĩa Ngai gĩgagũkinyĩrĩra. Menya mbara citũ nĩ ndũe, menya mbara yaku nĩ ndũe. Kũhotanĩrwo nĩ Ngai nĩ ũhotanĩirwo. Ngai ũyũ nĩ ekĩte ũndũ na nyũmba cia thũ citũ iria itũteng'eragia nĩ ciambĩrĩirie kwaga hinya, nĩ ciambĩrĩirie kwaga ũhoti, nĩ ciambĩrĩirie kwaga ratha, nĩ ciambĩrĩirie kũũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai, nĩ ciambĩrĩirie kũũmĩrwo nĩ wega wa Ngai. Gũtirĩ na tha cia Ngai ciĩkuo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ cia thũ citũ. Ũguo Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa makuorotaga, ndũkanamake nĩ andũ arĩa mateng'eranagia nawe, ndũkanamake nĩ andũ arĩa makũiguagĩra ũiru, ndũkanamake nĩ andũ arĩa mendaga gũkũnina makorwo nĩo me igũrũ, nĩo mambĩrĩirie gũthira na megũthira o rĩmwe. Ndũkanamake nĩ andũ arĩa maroneka mena ũrugarĩ wa ũtungata magĩteng'erania na ũtungata ũyũ wa Daudi. Ngai witũ nĩ ekuonekana ta Ngai na Ngai witũ nĩ ekuonekana arĩ na hinya mũingĩ. Gĩa na hinya mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, no gĩe na hinya mũtumia ũyũ mũthuri, mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, tondũ nyũmba yaku ĩgũthiĩ ĩkĩgĩaga na hinya, nyũmba yaku ĩgũthiĩ ĩkĩgĩaga na hinya, nyũmba yaku ĩgũthiĩ ĩkĩgĩaga na ũhoti, nyũmba yaku ĩgũthiĩ ĩkĩgĩaga na riri, nyũmba yaku ĩgũthiĩ ĩkĩgĩaga na mĩthingi mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ thũ igũteng'eragĩria ciana, magagũteng'ereria mwana nĩgetha mamũnine ndakae gwĩka kĩgeranio kĩa form 4, ndakae gwĩka kĩgeranio kĩa 8. Thũ ici iragũteng'ereria ciana, ciana ciaku no gũthiĩ irathiĩ na mbere na kũgĩa ũhoti, mwanake waku no gũthiĩ arathiĩ na mbere na kũgĩa ũhoti, mũirĩtu waku no gũthiĩ na mbere na kũgĩa ũhoti. Nĩ kũrĩ andũ magũteng'eragĩria mũthuri makamũikĩria mĩrimũ ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Ndaria thuri kũhona, ona arĩa tũhoete nao makanitha-inĩ na kanitha-inĩ ndaria kũhona. Nĩ kũrĩ andũ magũteng'eragĩria mũtumia makamũikĩria mĩrimũ makamũteng'eria nayo. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia othe arĩa marathikĩrĩria na arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndaria kũhona ona igũrũ rĩa kĩgongona kĩa Ngai kũrĩa gĩthukĩtio na gĩgathingitha, nĩ gũthiĩ na mbere na kũgĩa na hinya na kĩgĩe na ũhoti wa Ngai. Na arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa arwaru nĩ mekũhona, na arĩa mathingithĩtio nĩ mekũrũgama wega, na arĩa hinyaru nĩ megwĩkĩrwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nyũmba ya Saũlũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩkinyĩra nyũmba ya Daudi, nyũmba ya Saũlũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩkinyĩra nyũmba ya maguta ma Ngai, nyũmba ya Saũlũ ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩkinyĩra mũriũ wa Jesse, tondũ nĩ mũkabe na nĩ mũgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ arotũma tũgĩe na thayũ, Ngai witũ arotũma ũgĩe na gĩkeno, na Ngai witũ arotũma ũmenye nĩ ũtoranĩirio nĩ Ngai, nĩ ũtoranĩirio nginya matũ-inĩ maku. Rĩu nĩ ũraigua mũgambo wa Ngai. Ĩyo nĩ mbara ĩrũĩtwo na ĩkahotanwo.
nĩ ũtoranĩirio kiugo-inĩ kĩa Ngai wathoma nĩ ũragĩtaũkwo na gĩgagũtongoria. Ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ kanitha, ndũgetĩkĩre gũtongorio nĩ ndini, ndũgetĩkĩre gũthiĩ kũrĩa kũrarĩo na kũranyuo. Ĩtĩkĩra kwĩyethera indo ciaku kiugo-inĩ kĩa Ngai, ĩtĩkĩra kwĩyethera ũhoti waku kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũgetĩkĩre kũingĩra ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, ndũgetĩkĩre kũingĩra ũhoro-inĩ wa mĩhianano atĩ nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Ingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ Saũlũ nĩ akumĩte thutha, na akumĩte thutha na ũmaraya, akumĩte thutha akũrage, akumĩte thutha akũninĩre bamĩrĩ, akumĩte thutha arwarie mũthuri waku na arwarie mũtumia waku, na ndoiga matiĩrwara na arĩa arwaru matigũkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, arĩa othe mateng'eretio nĩ mĩrimũ twaria kũhona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Arĩa othe atumia ao mateng'eretio nĩ mĩrimũ ndaria kũhona, ndarekereria hinya wa kũhonania. Arĩa othe athuri ao mateng'eretio nĩ mĩrimũ ndaria kũhona, na ndarũgamia ikuũ cia athuri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa othe makinyangithĩtie magũrũ mao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Theophilus Church, matigũkua na matigũthika athuri ao, matigũthika atumia ao, matigũthika ciana ciao. Gũtiramakania nĩ mbara ĩrĩkũ ĩkumĩte thutha, no nĩ kũgĩa na hinya, tondũ Daudi nĩ kũgĩa gĩire na hinya, Saũlũ ona amumĩte thutha. Hinya na ũhoti wa Ngai urokorwo ri iguru rĩanyu, ũgĩ no menyo no taũku wa kiugo kĩa Ngai urokorwo ri iguru rĩanyu. Nĩ kũrĩ makuoheire mũciĩ urorete gũtahwo nĩ tondũ wa mathirĩ, mĩciĩ itũ ndĩgũtahwo nĩ tondũ wa marũni, ndĩgũtahwo nĩ tondũ wa mathirĩ, ngari citũ itigũtahwo nĩ tondũ wa mathirĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tondũ ũtũũraga muoyo, gũtiramakania kĩrĩa gĩteng'eretie andũ aku, no ĩkĩra magũrũ mao hinya, no mekĩre ũhoti mũrĩithi mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkio toguo watoranĩirie nyũmba ya Daudi, mũndũ ũrĩa wendete na ngoro yaku. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we ũiyũirwo nĩ tha, ũguo noguo kũiguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha. Kĩrĩa tũrĩrathimaga ũkarathima, kĩrĩa tũrĩohoraga ũkohora, kĩrĩa tũrĩhoyagĩra arĩa tũrĩhoyagĩra mahone ũkareka mahona nĩ tondũ wĩ Ngai. Tuohora ciana ũrĩwi-inĩ ũgaciohora, tuohora ciana ndawa-inĩ cia kũrebia ũgaciohora, tuohora atumia, tuohora athuri makohoka. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Yana inya umirerie ngoro uiyũrĩtwanĩra Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngorwete gwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo.
mundu angiura kana garuruke nikĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro mũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru kumbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini tuigwire tha muthamaki wa thamaki tuigwire tha Jesu Kristo tuigwire tha muthamaki wa thamaki tuigwire tha Jehova Ngai tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe twabatara tha ciaku Ngai turirikane gũtũũra muoyo Ngai ũtarĩ mũthutũkanio tonya kwao mĩciĩ ũmekĩre nĩ tondũ wetha ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia ndamarathimĩra ngari ndamarathimĩra mĩciĩ ndamarathimĩra apartment ndamarathimĩra flat ndamarathimĩra ndege ndamarathimĩra mũtũũra muoyo kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku ndamarathimĩra ciana cia nyanake ndamarathimĩra ciana cia iretu ndamarathimĩra athuri ndamarathimĩra atumia hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũhoya Ngai mũtũmbi tukĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgooci twĩhagũkwĩra nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Ngai mwene hinya wothe tũtiarĩ na gĩa kũrĩa Ngai witũ ũkĩrutha gwĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba ciamagarũrĩra nĩ ciagaga ũgĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ wĩnjĩra ĩrĩa wagĩrire ũgĩtũhe ciamagarũrĩra oroho cio gatũrũme karĩ riri oroho
nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrekanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Gona nĩguo tariĩ gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩrĩtie gona ũguo nĩguo tariĩ
gũtariĩ Ngai gũthera we mũtheru we Ngai gũthinga we mũthingu we Ngai kwĩhokeka we mwĩhokeku gũtuĩtie onoguo nĩguo tariĩ onoguo nĩguo nĩ tũthiĩte wega twĩ thĩinĩ wa raini ya kaigana kĩrĩa kĩratũma tũthome igĩrĩ tũgũkinyio harĩa 5 nĩ kũigua atĩ thutha wa Jehova Ngai kũrũĩrĩra ita rĩake rĩathire na mbere gũciarana na nĩkĩo tũigua nake Daudi agĩgĩciarĩra ihĩĩ kũu Hebironi no wacokire kũrĩp Tamar ũyũ nake tũmĩtugo ndarĩ na twĩga Mũjezreeli na wa kerĩ nĩ Kileabu Paulie na Nabali Nabali agĩkuire nake Daudi koyaga andũ arĩa mateo yoyaga andũ arĩa thaka na andũ arĩa me hakiri Nabali akĩrĩ na hakiri akĩrorire akĩona Abigaili na Abigaili Abigaili akĩrĩ na mũtumia ngatha arabu arĩ mũtumia kĩrorerwo nginya meciria kora thaka na mũndũ ũraingĩra rũru-inĩ rwa kĩrĩa akoya mĩgate 10 mũrũme akĩendaga na atekwenda agathiĩ gũthaitha mũthamaki na akaruta igongona ciakĩrĩ mũtumia mũũgĩ Daudi akĩrĩ gũtũma na atũmanire akiuga thiĩ mũmwĩre oke kanewe nĩguo agĩrĩirwo we nĩ ndungata ciake arabu nona nĩ endaga gũthengia rũnene cia Abigaili tondũ Nabali nĩ akuire wow yes atĩ ũrĩa warĩ mũkwa wa Nabali Karimeli na wagatatũ nĩ Absalom ũrĩa waciarĩtwo nĩ Maaka mwarĩ wa Talimai mũthamaki wa Geshuru na wa kana nĩ Adonija ũrĩa yo maciarirwo kũu Hebironi nĩ Daudi no igua haya andũ Suleimani agwetwo ni Hebironi mambo bado Daudi tuona nĩ arĩ na tũingĩ ũguo thutha wa gũtwarania mbara ĩno rĩ Ngai nĩ amũrathimire na ihĩĩ nyingĩ thutha wa gũtwarania maũndũ mothe rĩ ariũ na arĩ ithe witũ rĩ he kĩrĩa tũgũciara na gĩgũka moko-inĩ maku na gĩũke moko-inĩ makwa ũguo andũ matigetigĩre koguo tũraingĩra in a new covenant amen mũthenya wa ũmũthĩ na tũgathoma tũkona mũtũrũĩrĩri nĩ Jehova amen tũrabatara gũkira ithuĩ tũgũthio na mbere twathi na mbere gwĩka ũrĩa Ngai arenda gũthi na mĩthiĩre mĩkinyanĩru gwĩka ciĩko irakenia Ngai gũthoma kiugo kĩa Ngai na gũgĩathĩkĩra gũkenia Ngai twathi na ciĩko cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma tũgũthio na mbere kuongerereka amen rũciaro rwitũ rũkongerereka na ruo rwa thũ citũ arĩa maratũhũra koguo haha bishop tũtiga concentrate na itari thũ citũ tondũ tũngĩambia kwehera kiugo-inĩ twambie kuuga atĩ marauga atĩa rĩu marauga nĩ megũka nĩ megũtũraga koja ndũkanende kũmenya wĩ mbara-inĩ ũrĩa andũ maroiga na ndũkanende gũtuĩria
although no gukigea tucuku mundu acukagwo no ugakora mundu wa Ngai ti wa gutinda agituria kirira kia njuku no ugakora ncia gukora hau riu ukamenya no tigana na ona wa Ngai ndaharaga njuku ona no age kukikate ona no ahare we mwenyewe no wale Ngai arotutaithia eno Ngai Ngai ndari guoya uria tu na nä andå a Ngai andå a Ngai monekaga ta marä aritu na ta meguoya no matirä guoya andå a Ngai matirä guoya in Jesus name amen amen na tutikugia na na mutikagĩa na guoya guoya nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa na nĩ Jesũ mũgũciarĩra Jehova maciaro in the mighty name of mariganĩte Jesus. nake ũrĩa arenda Robo sheka Tondũ nĩ yando. Ngai. Yes, Jesus, we worship you. amen na mbara ciothe iria wĩ thĩinĩ wacio Ngai nĩ akũruta Amen, amen, mĩrimũ-inĩ ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo Ngai nĩ akũiguĩrĩra amen, Ngai nĩ amen, akũhonia Amen. ũkĩra gĩtanda-inĩ kĩu Amen. tondũ Ngai nĩ akũruta In gĩtanda-inĩ the kĩu mighty name Ngai of nĩ Jesus. akũhoneria mũthuri we mũtumia Amen. ũyũ Hallelujah. Ngai nĩ akũhoneria mũtumia we Zoko mũthuri yandere ũyũ mayando. Ngai nĩ akũhoneria In the mwana mighty name of Ngai nĩ Jesus. Lord, we akuohorera thank you. We rũũru thank rwaku you. We thĩinĩ thank wa you. rĩtwa rĩa Jesũ Rentere Na thũ iria mazaka irutĩte yando. magongona, Robo sheka raba yando. nĩgetha ũthire Amen. nĩcio igũthira Amen. nĩcio iraga Amen. thĩinĩ wa rĩtwa Irokomwo rĩa nĩ Jesũ Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai Ngai roho witũ nĩ akuohora thĩinĩ wa cioho rĩtwa rĩa ciothe cia Jesũ ndaimono Kristo. ũrogi Yes. wothe Ngai nĩ agũtigithũkania naguo. Urotoma no haragane Ũhoro wa rĩtwa-inĩ mĩhianano rĩa wothe mwathani Ngai nĩ witũ Jesũ agũtigithũkania Kristo. naguo. Urotoma Mahinya rĩtwa-inĩ mothe rĩa maku mwathani witũ Jesũ makusimu Kristo. Ngai nĩ agũtigithũkania Mahinya mothe ma maroho ndaimono marĩa magwethaga marotoma na mũthenya na maharagane. ũtukũ nĩgetha Maroho mothe makũhonokie nĩtwamoha. makũhunithie Nĩtwamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa Kristo. rĩtwa rĩa Jesũ Hallelujah, Ngai witũ nĩ hallelujah. ekũreka ũciare Robo maciaro sheka yando. mariganĩte na Thank you, mahinya Jehova. marĩa We marĩ makusimu mũkinyanĩria Ngai. matũmĩtwo kũrĩ ithuĩ na Ndagũtĩĩa kũrĩ mũno. we nĩ Ndakwambararia maharaganie nĩ mũno. thakame ya gatũrũme Ndakũgoca tũmaharaganĩtie mũno. na hinya wa matui In the mighty ũrĩa name of twĩtĩkĩrĩtio Jesus nĩ Christ. Ngai. Hallelujah, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na hallelujah. ũtagarũrũkaga. Hallelujah. Mĩrimũ ĩyo Lord, ũronete we gũkũninĩra andũ worship aku you. matigũthira Amen. nĩ mbara njikie na nĩ Amen. twamĩhũndũra na kũrĩa Amen, yumĩte amen, thĩinĩ wa amen, rĩtwa rĩa amen, Jesũ. amen. Ciana icio ũrona to gũthika ciothe ndũrĩ mwana Yes, in the ũgũthika mighty name of nĩndetia ciana Jesus, ciaku we ũthamaki-inĩ declare wa Psalm Ngai 118. twetia ciana cianake Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũthamaki-inĩ Kristo, wa Ngai matiĩthire na thĩinĩ wa rĩtwa matikũharagana. rĩa Jesũ Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ũtungata-inĩ Jesũ ũyũ Kristo. Ngai nĩ Amen. egũkuohorera anake aku Ngai nĩ egũkuohorera ndagũcokeria airĩtu ngatho, aku, nĩ Ngai nĩ egũkuohorera ndakwambararia, nyũmba yaku nĩ Ngai nĩ egũkuohorera ndagũtũgĩria na mũthuri waku na mũtumia ndakũnenehia. waku Ngai nĩ egũkuohorera Hallelujah. kĩrĩa gĩaku kĩohetwo nĩ Thĩinĩ wa caitani rĩtwa rĩa mĩnyamaro-inĩ Jesũ. ĩrĩa ũikĩtio nĩ ndakuohora mĩnyamaro-inĩ Thĩinĩ wa rĩtwa Thĩinĩ wa rĩa rĩtwa Jesũ rĩa Kristo wa Jesũ. Nazarethi. Gĩkuũ-inĩ kĩrĩa kĩerekeirio kũrĩ we kĩrotoma na thĩinĩ wa kĩharagane rĩtwa rĩa gĩkũmĩtwo Ngai nĩ Ithe, Ngai Ithe. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Hallelujah. ũtonga waku kũrĩa ũhithĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ Yes, nĩ mbeca ciaku iria ndaũkigĩra, waheanire nĩ ndacigĩra. ikĩrutirwo magongona Hallelujah, moru. Ndakuĩrire hallelujah. mbeca nĩ Rabba gũthugumĩrwo ithugumagĩrwo na shaka igathikwo In the kũu mighty ciathikirwo name nĩ of twacithikũria Jesus ũtonga waku nĩ nĩtwagĩrwo ndaũcokia ũtonga moka-inĩ witũ. maku Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ona ũrĩa Kristo. witũ ũiyĩtwo Ĩĩ, nĩ twaũcokia twaũcokia moko-inĩ thĩinĩ maitũ wa thĩinĩ wa Jesũ rĩtwa rĩa mũthamaki wa mwathani witũ athamaki. Jesũ Kristo. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo gĩkĩ Oh, kĩrĩndĩ nĩ Jesus, we gĩaku na worship ndaria you. kĩrathimo igũrũ rĩao Amen, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao amen, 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 andũ acio amen. makũnyariraga matigũkũnyarira Amen, rĩngĩ amen, andũ acio amen. magũteng'eragia matigũgũteng'eria Amen, rĩngĩ amen, nĩ mambĩrĩria kwaga hinya na nĩ maga hinya nawe nĩ wambĩrĩria kũgĩa na ũhoti na wambĩrĩria kũgĩa na hinya biacara ciaku acio makuohagĩra biacara yaku nĩ njohore Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Amen. Mũtheru we wĩ mũtoranĩrie nĩ thakame ya Oh, gatũrũme Jesus, wĩ we mũtoranĩrie worship nĩ you. thakame ya Jesũ Kristo Jesus, wĩ we mũtoranĩrie nĩ worship hinya you. wa Ngai Jesus, we thĩinĩ wa worship rĩtwa rĩa you. Jesũ In the mighty name of Jesus. mami wanyu ũcio wĩ Lord, we gĩtanda-inĩ thank you. ndegũkua Ĩĩ, nĩ ndamuohora thĩinĩ wa baba wanyu rĩtwa ũcio rĩa wĩ Jesũ gĩtanda-inĩ Kristo. ndegũkua nĩ Ĩĩ, ndamuohora thĩinĩ wa your rĩtwa rĩa brother your Jesũ sister Kristo. ũcio wĩ gĩtanda-inĩ ndegũkua nĩ ndamuohora matigũkua thĩinĩ wa kana rĩtwa rĩa gaku Mwathani kau witũ ũrarĩra Jesũ nĩko Kristo. tiga kũrĩra Ngai witũ hinya wake ũrĩ igũrũ rĩa mwana ũcio Jesus, you're thĩinĩ wa holy. rĩtwa rĩa You are Jesũ holy. mwana ũcio ũrakũgia wĩ thukuru nĩ atige gũkũgia
nä egwä ka kä gerio na arä kie Na thome kũu guoko-inä kwa kũngĩ ngai tondũ the wa ngai tha må rio cia na ngai Ngai. roho må theru ndathä rä ria tugi wa ngai igå rå rä aku ndathä rä ria torania wa ngai igå rå rä aku ndathä rä ria hinya wa ngai igå rå rä aku thä inä wa rä twa rä a jesu Amen. å thamaki wa ngai å gå thamakä re naguo torania wa ngai å kuonekana In the kiugo mighty kä a name ngai of gä gå tongorie thä inä wa rä twa rä a jesu naguo Hallelujah. bå rå ri nä twa å nyita tuohora bå rå ri wa Kenya Ĩĩ. moko-inä ma hoi Cioho-inĩ mä hianano ciothe itarĩ twatuanga njega. mĩnyororo yothe ya ndaimono Yesu nĩ ĩrĩa yohete twagũtĩĩa. bũrũri wa Kenya Gatũrũme ndaria karĩrĩ-inĩ kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri twagũtĩĩa. ũyũ na ndoiga bũrũri ũyũ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno Hallelujah. bũrũri ũyũ ndũgũitangwo thakame Amen. bũrũri ũyũ ndũkũraganwo Amen. na arĩa Amen. maroragana Amen. megũkua o nĩo marenda gũkua Oh. ithuĩ tũtibatarĩte nĩ cimba bũrũri-inĩ wa Kenya Thĩinĩ wa tũtibatarĩte nĩ rĩĩtwa andũ rĩa akuũ Jesũ. wĩ ũngĩenda kũũragana nĩwe ũgũkua Thĩinĩ nĩwe wa ũbatarĩte rĩĩtwa rĩa cimba Jesũ na nĩ Kristo. ciana ciaku igũkua nĩ mũtumia waku ũgũkua tondũ nĩwe ũbatarĩte andũ akuũ ithuĩ tũtibatarĩte andũ akuũ bũrũri-inĩ wa Oh, Kenya twĩ guoko-inĩ Jesus. kwa Ngai magongona mothe marutĩirwo Kenya makanyitwo mĩgwate meciria nĩ ndamohora Na thĩinĩ wa tũmana rĩtwa rĩa maharagane Jesu thĩinĩ wa rĩĩtwa magongona rĩa mothe Jesũ marutĩtwo Kristo. ma kũguoyohia andũ Ĩĩ, ndathĩrĩria andũ hinya marotoma na mwerũ maharagane. na ũtorania wa Ngai Thĩinĩ witũ wa ũtorania rĩĩtwa wa rĩa Ngai Jesũ ũrĩa ũtacenjagia na In the ũtagarũrũkaga mighty thĩinĩ wa name rĩtwa of rĩa Ngai Jesus. the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Amen. thayũ na gĩkeno kĩa Ngai irogĩa igũrũ rĩanyu Oh, na iroiga igũrũ rĩa bũrũri ũyũ Amen. na ironekanĩra bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Amen. ahoi mĩhianano a bũrũri ũyũ tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ ahoi a ndaimono bũrũri ũyũ tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ niĩ twĩ ngwatanĩro na Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri a bũrũri ũyũ arĩa mehokete Jehova ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia a bũrũri ũyũ arĩa mehokete Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mehokete Ngai na arĩa mehokete Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aitũ a baba witũ Amen. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mami Amen. witũ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Amen. igũrũ rĩa arĩa tũciaranĩirwo nao ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Amen, mũriũ na amen, Ngai roho amen. mũtheru athuri othe handũ marũma mwamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai na mwamũkĩre hinya wa Ngai na ũtorania wa Ngai Akenya othe mwamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Amen. ndetĩkia kwĩ hinya igũrũ rĩa ũthamaki wa Ngai Oh, na nĩ wega-inĩ na Jesus, ũtugi-inĩ wa we Jesu worship Kristo you. mwathani witũ twana We twacokia ngatho worship you, Jesus. Amen. We worship you. amen amen We worship thank you. you Lord Amen. Wĩ hau na no wende kũhonoka nĩ kwenda kũnengera mũtũrĩre waku na kũrĩ Jehova Ngai tanarĩkĩria ibada tondũ ithuĩ tũtigũthira nĩguo kiugo gĩatũra twaingĩra thĩinĩ wa a new covenant ya atĩ twathoma kiugo atĩ nyũmba ya Daudi ona Saũlũ atũũria mbara matũũrire Ngai atũmĩte mongerereke Nĩguo. matiathirire nĩ tondũ wa hinya wa Ngai we hau nĩ kwenda kũhonoka ũcokera thutha kauge mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ndĩ nyari-inĩ ciaku ndĩ mwĩhia ndĩ mwaganu ngĩenda kũrekerwo mehia na mwaganu makwa thambia tu na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ ngũthera andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka ndoimbũra na kanua gakwa we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai niwe mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ amahonoka ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo ndaria kĩrathimo kĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ona ndehitha na thakame ya Jesu Kristo ndahitha ndungata na ngombe ya wĩra waku our Archbishop John Githiri na thakame ya Jesu Kristo ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia ndarathimithia kanitha waku Theophilus online members ndarathima Theophilus television members ndarathima wa producer John Kush wa camera operator Kariuki ona ndarathima nginya ndungata iria ingĩ tũtungatĩte gũkũ mũciĩ Ngai witũ marathime Josephine na Apoli mandaria kĩrathimo igũrũ rĩao magitĩre marĩithie no mamenyerere nĩ ndahoya o kĩrathimo ndarathima ciana ciakwa Johnny Gladys na Benson ndari ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai ndarathima nginya aciari akwa ndamahitha na thakame ya Jesu Kristo ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũguo watwĩra atĩ ita rĩa Saũlũ rĩatũrire rĩthitangatanĩte na rĩhũranĩte na ita rĩa Daudi no ũguo mambaga mbara Daudi na ita rĩake andũ ake mathia makĩongererekaga na nĩkĩo twathoma ũrĩa aciarĩire ciana nyingĩ kũu Hebironi
nĩ tondũ wa ũtugi waku. Thank you nĩ watwacua nĩ tũgũciara both physically, spiritually, financially, mentally, ona thĩinĩ wa ihiko citũ nĩ gũkũgĩa thayũ, kũgĩa gĩkeno kũrĩ single mothers, kũrĩ atumia ndigwa, kũrĩ athuri a ndigwa, othe mũndũ wothe nĩ njũĩ nĩ ũgũtũhe ũhotani nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩu. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Aria kiugo ndungata. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie mũno. No mũthĩ nĩ ngwendaga tũhothe na mũhothe ndorete tondũ ndirĩgĩte kũmwĩtia sadaka. Ngai ameni andũ a Ngai, na kĩrĩa ũkũruta nĩ kĩrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na kĩrĩa ngoro yaku ĩtuĩte. Nĩguo ũguo nĩ wega kũruta sadaka. Namba citũ cia thimũ irio hau 0721 237 982. Iyo ni ya our mom. 0720 44 34 64 kana 0722 475 44. Icio cia ni ciakwa, na harĩ ona ingĩ 0742 kuria ta ciandĩke hau 0742. Iyo ni pay bill number 41981 na no itu, na hena namba ingĩ 0742 38 38 38 kana 0742 41 ni 41 kuria kana 42 0742 41 41 41. Oguo kuria ndũkariganĩrwo 0742 41 41 41 0742 38 38 38 0721 237 982 0722 475 44 0720 44 34 64. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kwamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai rĩa kũhanda. Ndũkanoge nĩ kũhanda arĩ mũthenya arĩ ũtukũ, ndũkanoge nĩ kũhanda, ndũkaigue thĩna gũikia mbegũ ciaku maĩ-inĩ ndũramenya nĩ ĩrĩkũ ĩrĩkorwo na kĩnyaka, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa sadaka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa maruta marĩa andũ aya mekũruta na marĩa manaruta na marĩa mekũruta ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova nĩ nyamũkĩrĩte indo ici na ngatho, iria ciĩ thimũ-inĩ yakwa, iria ciĩ paybill namba-inĩ, ona iria ciĩ thimũ-inĩ ya ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ thengio nĩ tondũ andũ aya nĩ mathĩkaga na nĩ maiguaga merwo marute indo ciao no marutaga. Na Ngai kĩgongona kĩa mamahotithie kwĩhokeka na gĩcunjĩ gĩa 10 na mĩhothi na gũcokia ngatho na maciaro ma mbere na sacrifice ciothe mangĩruta ũciamũkĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, na tondũ woiga nĩ tũgũciarana. Ĩtĩkĩra mahande mbegũ ĩrĩa gũciara maciaro maingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. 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 Ũmũthĩ tũgũkinyia hau tondũ nĩ wega kwaria ndũmĩrĩri ya Ngai ũrĩa ĩhana, tondũ twahota kuongerera ũndũ ũngĩ twarie maũndũ maitũ, kana tiguo? Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega, na ndamũhitha na thakame ya Jesu Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ amũrathime. Nĩ tũkugĩte ũmũthĩ nĩ tũgũka, no rũciũ nĩ Thursday, rũciũ nĩ ũmũthĩ nĩ Wednesday. Koguo ũmũthĩ tũtingĩũka thaa thita cia ũtukũ, no nĩ harĩa twerwo nĩ our Archbishop mũndũ nĩ egwĩthiĩrĩra mahoya ma thaa thita cia ũtukũ. Ũmũthĩ Wednesday ũtukũ gũikia Thursday rĩ? Ndũkwenda tũke? Nĩgetha rĩrĩ rĩu tũkũingĩra mũthenya nĩ tũkeruta kaũndũ. Ti kaũndũ tũkwĩruta ũndũ. Koguo ũmũthĩ tũkũingĩra, nĩ ũgũtuona twaingĩra live. Koguo tũtigũka thaa thita. Rĩu thaa thita tũgoka
o Monday O Monday. no thikå ici ingä å menye nä twerwo kuma å må thä nä tå rä å kaga o mathaa macio tå rä korwo na mahoya ma thaa icio koguo nä ndä rä mwä raga inyuä nä må kä rire mahoya nä ndä moragia andå ta wä yathe thikå ici ta wä yathe no nyita nä getha rä rä wä yathi å reke korwo naguo na nä wega gå ikia andå kä geranio-inä na mamenyere matikagwe kä geranio kä a Ngai no menye nä covenant nä covenant players na menya ngamenya nä moka nakä må ndå nä ahoya nakä na sadaka bishop mangä kä ruta mangä kå hoya ngakä rora tha ngarora tha no arä kia kå hoya kuma thaa thita nginya thaa 11 tiga kå ngenia andå aya nä itå nä matå ä tå tikona mbara nao ndakwä na tå ikara atä keneire ithuä nä tondå wa mwathani amen Ngai witå amå rathime na amwä ke maå ndå mega na amå hotanä re thikå icio niä hakwa ndahotarä ona ndä na toro hana te nä ngaiga gathimå gaka haha mbere ningä re tuo live ya ndagä ka ciganona yakinya thaa thita na nä njå ä Ngai nä egwä ka wega nä getha tå gä na ihinda rä u rä a mathaithana na rä a kå hoya na nä å ndå wa mahoya no twendaga preparation njega na tũgagĩkorwo twĩ mahoya-inĩ tũtigagĩthiĩ ningĩ gũgĩtungata tũrĩana ũgu na hau nĩ njũĩ nĩ mũkĩ understandaga ũguo yes Ngai witũ amå rathime amen na amwĩke wega ndamå hoera ũtugi wa Ngai tha cia Ngai wega wa Ngai na ũnene wa Ngai amen nĩ ngatho Ngai arathime wa producer John Kush Ngai amå rathime onawe my archbishop nĩ kĩ gĩtũmaga ũnjĩtaga my archbishop nĩ gũkwenda kota angĩkorwo nĩ kũnyendwo nyende my han ithe tigo njua magĩtana ndĩ kaĩ ũtanjĩtaga icio we wĩiguagĩra kũ rĩngĩ ndĩ babu na ndũngĩkiuma babu gũkũ babu nĩ wĩtanaga my han Jimmy Jimmy metanaga nau nani wake atĩa ndĩ aigua ndĩ babu na ndĩngiuma gũgĩka ndamenye gwĩtaga my archbishop ndũngĩnjĩta my han nĩ ngũcoka gũgwĩta ũkĩũĩ nĩ ngwĩtaga tanjĩta njigue nĩitana thitoro ndigũĩ gwĩta hakĩrĩ harĩa ngwĩtagĩra ndathi ona itagĩikaraga itagwĩtĩte ini na nĩkĩ ndũrenda kũnjĩtĩra mbere ya kamera clear atie gũgwĩta tĩmbĩ mbere ya kamera ndirĩ na ũndũ ona kamera ĩno nĩ ũĩ kwĩ hĩndĩ Kenya ĩno ũrona mũthamaki aconorithirio mũthenya barigici na nĩ ũgwati ũguo ngĩkwĩra ũnjĩte mbĩrĩ njĩtaga tũkĩinũke mbĩ my sweetheart tũgĩthiĩ ndĩmwĩtaga my lover kĩndũ waniĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩaku tũtigĩthiĩ wanogio nĩ irio cia mũciĩ ta ndwara thaa ici thaa ici nĩguo tũkora yandingi mangĩtine niĩ ũkandwara handũ harĩa ngũkena andũ a Ngai ikaragai mũkenete nĩ tondũ wa mwathani na ndamwĩra o rĩngĩ mũikarage mũkenete na mũcanjamũkĩte na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Ngai amen Ngai witũ amũrathime ithuĩ nĩtwainũka na mbĩ ĩno yakwa tũthiĩ twĩhurũkĩre na Ngai witũ amũrathime no nĩ tũgũka mũthenya ũmũthĩ koguo tũtigũka no thaa thita ndamwĩra nĩ ngũ make sure ndakia gathimo o tũhoe tu gũtarĩ maũndũ maingĩ tũhoe ũguo koguo ona tũngĩremwo gũka thikũ icio mũndũ ndangĩremwo ndagĩka kũremwo tũraremwo nĩ wĩra ũrĩa wĩho na wĩra ũrĩa wĩ mbere Friday nĩ wĩra mũnene Ngai witũ nĩ mwega koguo nĩ tũinũke sweetheart tũthiĩ Ngai amũrathime twamũkunĩka na thakame ya Jesu Kristo
na Ngai witũ mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene na Ngai mwĩhokeku. Amen. Amen. Na gũkũ kwĩra wagi ngare mũndũ magũrũ. Ndukamake. Bye. Aiya tutira metera. Thaburi inya muhari wa muririkane twina monthly prayers muthenya wa Friday. No rũciũ Friday na niho tugakorwo tugikinyia thikũ 21 koguo tuoka muthenya ni tugukorwo na discussion nene ni igongona ririku tugakorwo narĩo Friday nike turaugire tutikũritangatha tene nigetha mutaukirwo nike tuga tuguka muthenya umuthi na rũciũ nigetha mutaukirwo ni igongona ririku tugakorwo narĩo koguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke maũndũ mega na andũ mahoya ma hwaĩ-inĩ tutiũrĩte mahoya ma rũciinĩ tutiũrĩte andũ akĩgongona gĩothe thingu no theru tutiũrĩte mũtwĩtĩkĩrie tu thikũ ici 40 ithire tondũ ti wĩra mũhũthũ mũrĩa mũndũ angĩciria na ngĩona nĩ mbĩno ĩratinda nyũmba nĩndĩamenya nĩ kũrĩ na kĩarehire maũndũ ma mũciĩ gũkũ. Thaburi inya muhari wa mbere ikuga atiriri nyamukiria ndakaya we Ngai wa uthingu wakwa niwe wanahe mĩaramano ndagĩa hatĩka-inĩ nginyaria wega waku ihoya rĩakwa ũkĩrĩigue. Theophilus Church tumbaga o kumuthathaiya na kumuhoya Jehova twina uthingu utheru na uhoro wa ma. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegũtigithĩria maũndũ-inĩ mothe rĩ cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu rĩ ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuli ohaha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini tuigwire tha muthamaki wa thamaki tuigwire tha Jesu Kristo tuigwire tha muthamaki wa thamaki tuigwire tha Jehova Ngai tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe twabatara tha ciaku Ngai turirikane gutura muoyo we Ngai utari muthutokanio tonya kwao mĩciĩ ũmakĩra nĩ tondũ wetha ũmaringĩra nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia ndamarathimĩra ngari ndamarathimĩra mĩciĩ ndamarathimĩra apartment ndamarathimĩra flat ndamarathimĩra ndege ndamarathimĩra mũtũũra muoyo kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku ndamarathimĩra ciana cia nyanake ndamarathimĩra ciana cia iretu ndamarathimĩra athuri ndamarathimĩra atumia hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũhoya Ngai mũtũmbi tukĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgoci twĩhaga gũkwĩra nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Ngai mwene hinya wothe tũtiarĩ na gĩa kũrĩa Ngai witũ ũkĩrutwo gwĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba ciũmagarũrĩra nĩ ciagaga ũgĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire ũgĩtũhe ciũmagarũrĩra ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ ciĩre atĩrĩ Jehova oiga ũũ o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo rĩ ti itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa no mo ngamwĩkĩra. Kũrĩ
gũtũkanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa. Nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka.